Nyorokoro ni mwakoro tire wetereire wa guthini wa gikiro kiria kingi guku ni gwa Kameme TV na tafareta go kwibanga ukinyagira kwambiria thaa 4 cia utuku kinyagia thaa 6 na tafareta ya kwibanga kwihega mweke wa kwariria maundu mara maratuhutia hiko-ini citu na miturire nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mboko makigacirana nikio ingo citu tukwiraga twambirie tafareta wiki hurira andu eri kana tatu thimu mene twambirie tafareta nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe ithuothe na tukorwo tenda bega tukira Kameme Facebook wito ogithi fan page ta ogwa Karaja MC kuni gutwamukira ogithi thini wa Twitter Instagram na kureka guothe ni Kameme TV Kenya no twandikire ndimirigo kwetukira 21182 nigetha ukorwo kiani hamwe na ithi nigetha gutikira maundu mothe ni mathi na mboko makigacira tugithie na mbere na kwibanga no tuthie na mboko tukire ha biru nigetha utuone mitambo-ini na tukiga no nginya tuthie na mbere ko tukihutia mitore ya andu na njira ngurani na njira ya ko tugiguteithiriria mwaka uyu ukiambiriria hihi gukwekanya moro kanini tu kana kangi guikia mbere nigetha hote ukorwo kiriha school fees muthenya wa rucio ni iracoka thukuru na nigetha wiki ogwo tugaga nguraga maita maingi muno mbeca ici ngoragwo nengeretwo ti ciakwa ni ciaku no ndingĩhota kumenya ni ũranjĩndorera ũtangĩnjĩra ni ũranjĩndorera na wĩkaga ũndũ mũhũthũ tu gathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandĩka 825454 account rimwe gekira Kameme ukira ciringi 99 warĩkia ũguo ugekira okay mũtaratara ũcio wothe nĩ wĩikũrũkĩte hau na nĩ gũikara ũgĩcokeraga maita maingĩ nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo we ndwĩtĩkĩtie mbeca ici ciĩho tigana nacio ici ni cia mundu ukwenda na mundu wikara kigeragia ukoya thimu yaku athi kwa M-Pesa gathi gwa paybill kandika 825454 account rimwe gekira Kameme ukira ciringi 99 wari kiugo gekira okay kwina mundu gwe 300 uri ungi 300 ciothe ciha nigetha thina mbe ukorwo gikunengereria atarania kware marekete kuigira thini wa studio citu ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno I know kuoneka hane gitio kinene muno Archbishop na ndagitari tondu bingo na Sunday ni muthenya mukorogwo me busy muno karibuni sana. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year. Archbishop no oterigite guku karibu sana no tugeithie Thank you. Andu othe maratwirorera Happy New Year nä gä keno kä nene må no gå korwo haha rä ngä nä getha twaranärie å horo wa mä ciä tå tarane tondå onakorwo kwä na thigå kå mä ciä rä o kuo onakorwo nä kä ambä rä ria kä a mwaka mä ciä rä o kuo na nä moä kä ambä rä ria kä a mwaka nä guo må ndå atuaga matua marä a mega må no ma må tå rä re kå rä må rango å hingå kaga kä ambä rä ria kä a mwaka å tahingå kaga hä ndä ä ngä koguo nä ndamå karibisha na nä ndakena nä å ndå wa inyuä gå korwo må gä tå thikä rä ria thaa ici na Ngai atũteithia nĩ tũkĩmũtara ũrĩa kwagĩrĩire Ngai agũrathime mwaka nĩ ũrakĩrũgirio ro wega tũrarũgĩirie harĩa Kasarani Stadium na ũrakĩrĩ mwega na mwathani ĩratwĩra mwaka ũyũ nĩ ekũheana favor nĩ egũteithia bũrũri wa Kenya tũkũrathimwo nĩguo thank you kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tũgakena mũno asante ndagĩtarĩ Batha ndũtũgeithie rĩu niĩ nĩ ngwenda kũgeithia eroreri na ndĩmere nĩ tũkenetio nĩ Ngai mũno hakwa nĩ ndĩmuonete Ngai mwega tondũ kũrũga mwaka mũkũrũ na kuona haha tũrĩ nĩ Ngai mũnene kũndũ cio niĩ hakwa holidays irarĩ njega ciothe irarĩ njega Christmas nĩ twarire wega nĩ twokire tũrona mwaka ũyũ wega na niĩ rĩu mwĩhoko wakwa na ihoya rĩakwa nĩ andũ a Kenya metĩkĩre gũkuhĩrĩria Ngai mũno makĩria nĩgetha mamuone na njĩra ya mwanya tondũ gũkorwo ho na witness mwaka ũyũ to ũguo nĩ kĩama kĩnene tũringĩirwo na nĩ twakena mũno mũno nĩ ũndũ ona wa gwĩcemania na kwa platform hamwe na mũheani wa kĩrĩra no ngũkenio nĩ ũndũ ũcio karibuni sana asante thank you nawe nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩgetha wĩturanĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara itũ ya kwĩbanga nĩgetha wĩikare ũgĩtwaranagira tugaga kĩmenyo mwenda tũraga na ĩkorwo nĩ kwenda gũtũria ciũria namba citũ nĩ ciĩkĩrĩtwo hau nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathi na mbere ũkorwo ũgĩtũria na nĩkĩo ũthiĩ kũrĩa gwa Kameme TV Kenya ũngĩkorwo Facebook share na video nĩ yatũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩrĩka kwĩna andũ angĩ maratwĩrora kũhetũkĩra YouTube inyuothe mũratwĩrorera tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twane hamwe na ithuĩ no tũgũnda kũmenyithia tũgĩthiĩ na mbere kwĩna mũndũ ũgũkorwo tũgĩbanga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ namba nĩ ciatũkĩte hau ũguo atĩ kwĩna mũndũ akĩambĩrĩria mwaka tũgũkorwo tũkĩmũkwamũra na njĩra ya kũmũikia kĩndũ nĩgetha hihi mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia arabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu ekuoya namba yake ya thimũ athiĩ kwa M-Pesa athi gwa paybill andĩke 825454 account ĩmwe ĩkĩre Kameme ĩkĩre ciringi 99 aikare akĩgeragia thutha
gwa kahinda gatari kuna kwena mũndũ tũgũikia mbere nĩgetha tabarĩra ĩthiĩ na mbere nĩ ciĩkĩrĩtwo hau thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkĩrwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio mwega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkwambĩrĩria na Archbishop nĩgetha tũiyũrie atĩrĩ rĩu nĩ twambĩrĩria kĩhiko gĩothe gũtirĩ kĩhiko gĩtanarũga thĩinĩ wa mwaka mwerũ. Hihi kũringana Archbishop nĩ ũkoretwo ũkĩona ihiko iria we Ngai nĩ agũteithĩtie ũkona ihiko iria ciarĩ cia tene no ũkona ihiko iria ciĩkuo matukũ-inĩ maya hihi we kũringana nawe nĩ wonaga ciĩna ngũrani? Nĩ ciĩna ngũrani tondũ tene rĩ mũndũ ahikania kana ahika nĩ akoragwo answerable kũrĩ community kũrĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie. Koguo nĩ kuga ũngĩhũra mũtumia no tũkũria, ũngĩingata mũtumia no tũkũikarie thĩ. Rĩu thikũ ici rĩ nĩ tofauti, mũndũ ekaga ũrĩa kwenda gwake na ndũngĩmũria agacenjania mũtumia akarehe ũngĩ mwerũ na ndũrĩ mũndũ ũngĩmũria. Rĩu koguo ihiko cikakorwo cirarĩte citiroywo no ritũ ta tene. Na hĩndĩ ĩyo tene kĩrĩa gwekaga nĩ atĩ nĩ gwaciaragwo ciana njamba mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri tondũ wa mĩhaka ĩyo yekĩrĩtwo. Mĩhaka ĩyo yekĩrĩtwo kĩhiko-inĩ yekĩrĩtwo nĩ community. Koguo no gĩka mũtumia waku ũndũ nĩ ũramenya mũtumia waku ĩna handũ angĩthiĩ auge. Ta rĩu mũtumia nĩ athiaga akera andũ a rika rĩaku mũkĩarĩrie mũndũ kaĩ mũciĩ kũragĩikarĩka ũgetwo nĩ andũ aku rika rĩaku makũria rĩu karĩki ũreka mũciĩ. Rĩu ũmũthĩ rĩ mũtumia arohetie auga ũrathire kũnjuka kũrĩ andũ. Rĩu ũrona rĩu gĩa thikũ ici gĩtirĩ na mĩhaka mĩingĩ ta ĩrĩa yarĩ kuo tene, na mĩhaka ĩyo nĩ yatũteithagia mũno na no ĩreme gũcokeka tondũ wa kĩrĩu ũrĩa kĩhana thĩ ng'ima rĩu ũrĩa kũhanĩte. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ nĩ mũndũ emenye kana nĩ ekũrũgamia mũciĩ wake kana ndekũrũgamia, tondũ rĩu mĩhaka ĩyo nĩ yeheririo na tũngĩgeria kũmĩcokia rĩ andũ nĩ megũtuĩka rebellious, matingĩtĩkĩra kũmĩcokia. Na tene nĩ ndonaga twĩ barabara-inĩ mũtumia agĩkua kana ũru rĩ kana gakua ũru gagathi kaumĩrĩtie kũgũrũ cuka-inĩ ũkona akunyangwo. Rĩu ũrokunya mũtumia wene atĩ nĩ akuĩte kana ũru. Rĩu koguo ihiko cia thikũ ici na cia tene ciĩna tofauti nene mũno nĩ ũndũ wa kwaga mĩhaka na kwaga supervision. Supervision nĩ ũrũgamĩrĩri, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũria kĩũria kĩa ũhiki akũrie nĩ atĩ ũreka akorekirie atĩa. Ona rĩu andũ nĩ matwĩtagwo hiki mũnene mũno no ũngĩcoka rĩtaroni ũthiĩ ũmũrie kaĩ mũtumia arĩkĩ aroneka atarĩ na gĩkeno ũkona ndarenda mwarie na nĩwe wathire mũgĩtwara ũhiki mũkĩruta mbeca rĩngĩ nĩ ithuĩ twanyitithanirie no ũkona nĩ arakwĩra rĩu maũndũ macio nĩ personal. Archbishop tigana namo na nĩ tũrageria ũrĩa tũgwĩka rĩu nĩguo difference. Ndagĩtarĩ Batha ona ndũkĩrĩ wa iroro nawe hihi matukũ-inĩ manyu nĩ ũrakĩona nginya airĩtu arĩa marahika matukũ-inĩ maya me wĩra na mena kĩ hihi nĩ ona ithuĩ tũtirĩ twahota kũ understand hihi ngũrani ya kĩhiko kĩu na kĩa matukũ maya. Rĩu toguo Archbishop aragweta rĩ nĩ kwagĩrio tiganu. Wa mbere rights nĩ ciaingĩhire mũno, o mũndũ wothe nĩ amenyire right yake na katiba ciki na rĩu mamenyire atĩrĩrĩ mũndũ aciarĩtwo ũrĩa ndaciarĩtwo rĩ ndangĩcoka haha njiguithagie nĩwe mũnene tũrathiĩ wabici ĩmwe kana ndĩ ĩmwe nene kũmũkĩra biacara ndĩraruta ngari kũmũkĩra. Maũndũ macio makĩanjĩrĩria gũka ũrĩa mũtumia ahikaga oĩ athiĩ gũthondeka mũciĩ wa mũthuriwe agĩe ciana marere ciana na mũthuriwe akorwo wa family ĩyo and by extension rũruka rũu. Maũndũ macio nĩmo mathirire tondũ rĩrĩ nĩ twathomithirie ciana na andũ othe nĩ magĩrĩire gũthomithia ciana no he mwena wa gĩthomo tũtahotire gũtwarithia wega. Twĩrani atĩrĩrĩ ona korwo watuĩka mũthomu roro yaku ta mũtumia nĩ roro yaku ta mũthuri nĩ ĩrĩkũ nĩno gũkĩria andũ mararutanĩra wakorwo nĩ saloni-inĩ nkuo marerana na niĩ ndingĩka ũguo nĩ mũndũ anjũrie njereirwo kuna nginya ndĩrokire gwake ndĩ mũgima ũyũ nake nĩ mũthuri niĩ mũndũ nĩ akarehe mũcara hau ngagaya rĩ niĩ na no na gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara tondũ ũragũtwara rĩ aragũtwara kwĩ nyina ũrĩ kwakuonirie na mahikanĩirie Nairobi ĩno kana Naikuru kana Thika na mũgĩikara na mũkĩanjia kũgĩa ciana na mũtirĩ mwakinya gwa ciari ũngĩthi kwĩra nyina ũrĩkũ ũĩ. Ona arĩa mekire kĩhiko kĩnene ta kĩu kĩa kanitha na kĩrĩ macoka matiganĩra na aciari o hau rĩ
magithire mataũni macio manene makianjĩrĩria maũndũ mao nakũu kũndũ ũcio rĩu ũrĩa mũtumia kana mũthuri arĩ answerable kana ta ithuĩ atumia nĩ tuonaga atĩ nĩ ithuĩ rĩu atumia arĩa mangĩrwo nĩo mararera ciana nĩo marathondeka mĩciĩ rĩ, nake mũthuri nĩ athiĩ naku arehe indo iria ikũhũthĩrwo mũciĩ ũyũ rĩ, hau nĩho hau kaũndũ korĩire. Gũtirĩ mũndũ rĩu ũngĩtuĩka atĩ nĩ arakũmakia atĩ tondũ nĩ mũtumia wagani ndĩraiga magĩtana permanent permanent na ikũratuĩka atumia maraiga what a man can do a woman can do better. Ĩyo nĩyo statement ĩrĩa ĩragĩthiĩ. Archbishop ũkĩrora hihi nĩ ta tũrathiĩ tũgĩteaga mĩthingi ya kĩhiko ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ho. Rĩu mĩthingi ĩyo ĩrathiĩ ĩtigĩtwo tondũ tũrathiĩ tũkobetia athũngũ. Ũrĩa twakriticizaga athũngũ tene tukauga ũrĩa marahandoro ũhiki wao na mĩciĩ yao rĩ, nĩguo rĩu na ithuĩ tũhanĩte. Na rĩu na wathũngũ nĩ mathiĩte mbere biũ, marahikania na contract. Nĩ twahikania tũraikara nginya rĩ, mwaikara mwaigua nĩ mũkwenda gũthiĩ na mbere rĩ, ningĩ mũgacaina tũgũthiĩ na mbere mĩaka ĩngĩ. Rĩu nĩkuo makinyĩte, no ithuĩ tũtikĩrĩ Kenya aingĩ aitũ tũrakinya hau. No ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩthingi ya kĩhiko ĩngĩpucwo ĩtiganĩrio ĩiginowo, no nginya kĩhiko kĩinaina. Nĩ ta gwaka nyũmba ucoke muthingi wikire tĩri na wake na ihenya na wake na mahiga. Muthenya ũmwe no ukamenya harĩ kaũndũ wekire gatarĩ kega. Rĩu nĩkĩo maũndũ ma kĩhiko mithingi, ta rĩu njuge muthingi wa mbere nĩ kwamba kũmenya mũndũ ũyũ mũrahikania nũ. Handũ ha kũmũmenyera nyũmba ũmũmenye atokĩte nyũmba. Handũ ha kũmũmenyera rĩrĩa mũikaranĩrie ũmũmenye mũtaikaranĩtie. Ũcio nĩ muthingi wĩ bata mũno muno muno. Na nĩkĩo twĩna divorce nyingĩ, tondũ mũndũ okaga kũmenyera mwĩ nyũmba ũrĩmwe ũkamenya kaĩ warĩ na kana mũndũ. Na nĩwona mwĩ nyũmba. Rĩu kaũndũ kau nĩ karonania harĩ muthingi wa iginoire. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũyũ ũngĩona akinyĩtie mĩaka 30 tiwe wa mbere kuona nĩ onete andũ angĩ aingĩ. Mũndũ ũyũ ũngĩona nĩ aramenya gũkũria wega umenye wĩcirie amenyeire kũ. Mutumia ũrageria gũkuonereria ũrĩa ũgũka kũrĩ we ũmũrie nũ wamũrutire. Rĩu maũndũ macio nĩmo mũndũ aroraga akona no ũyũ nĩ oĩ mũno amenyeire kũ, aumĩte kũ, andũ mahana atĩa. Ta rĩu harĩ muthingi ũmwe tugaga ũhoro waguo wĩ bata mũno harĩ kũmenya mutumia ũrĩa ũrahikia kana mũndũrũme ũrĩa ũrakũhikia. Ũgathiĩ kwao mũtarĩ mũraikarania, ukarora nyina ũrĩa ahana. Ũngĩona nyina ahanana nawe o ũguo arĩ mwerũ akuhĩte nawe nĩguo werũhĩte ũgakuhĩra, nĩ ũkũmenya mwanake rĩ nĩ nyina arethaga. Rĩu nĩwona ũhiki ndũngĩthũkia na kũrĩa mbere, tondũ nĩwamenya once mũndũrũme ũyũ rĩ to mũtumia arethaga, nĩ endete nyina mũno, nĩ akenire nĩ nyina, na tondũ ndehikia nyina arĩ na matikara na nyina nĩ amũtigire rĩ aretha copy ya nyina. Rĩu koguo mwĩ nyũmba nĩ copy nayo. Leo ũngĩkiuma black and white na kwenda gakara ũhiki nĩ wathira. Na kũrĩ mũndũrũme na kũrĩ mũtumia nake ũkoragwo ũguo, agakorwo mĩrerere-inĩ yake nĩ endirwo nĩ baba wao mũno. Baba wao auma wĩra nĩ wĩambaga kuoya na igũrũ, nĩ wĩaroraga, gũtirĩ kĩndũ arĩetia akagirio, koguo nĩ atiritirwo nĩ baba wao very nice. Koguo rĩrĩa agatua kũhika no nginya agatuĩka choosy nĩgetha ethe mũndũ hana baba wao. Rĩu nawe wathiĩ gũcera kwao rĩ nĩguo mũndũ onaga haiya ndĩkũhanana na ithe, o ũguo ithe araihĩte nĩguo ndaihĩte, o ũguo njirĩte nĩguo ithe airĩte. Koguo mũndanda rĩ nĩ ithe arethire. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ ũgũikara nake raithi, no ũngĩrega gũthoma tũmaũndũ tũtũ tũnini, na nĩtuo mĩthingi ya ũhiki. Umĩte kũ, kwanyu rĩ atumia nĩ maikaraga na athuri, brother cianyu cina atumia nĩ citeaga, kwanyu rĩ kwĩragwo atĩ ũhoro wa ũhiki nĩ ngũhũrwo tondũ nĩ ndoka gũkĩra rĩrĩa ũhikire wĩna kana kamwe nĩrĩo ũrathiĩ mũciĩ mathainĩ no agakwĩra kamũrogi gaka reke ngwĩre. Rĩu ukauga rĩu nĩwona wagĩrĩirwo nĩ kũmenya tene atĩ nĩ ũkahũrwo nĩgetha ona wahũrwo ũkorwo wĩ unjustĩte. Ũgacoka ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ ihinda rĩrĩ tũtarĩ tũraikarania rĩ nĩ nyonete nĩ endete mbeca, koguo nĩ raikĩrĩ twahikania mũcara wothe nĩ akanjĩtagia na ndikabuate ũratũmĩka atĩa. Mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩno tũrarangia rĩ nĩ arathaka na atumia angĩ
ndio hau akanjira no kumakenia no nĩ ithako rĩu ena to gũtirĩ ithako rĩa andũ agima andũ athigima matikoragwo na ithako mũirĩtu ũyũ rĩ harĩ mũndũ araria nake mũno na akanjĩra is just a friend ithe tiguo airĩtu a thikũ ici mauga just a friend rĩu just a friend rĩ thĩinĩ wa kĩhiko ndĩgakorwo ĩrĩ just a friend ĩgakorwo ĩrĩ threat rĩu tũndũ tũtũ nĩ tuo twahikania na ihenya mĩthingi ĩyo tũtitindanagĩra nayo ya kwenda kũmenya mũndũ mũno kwenda kũmenya aya kwao rĩ hena raikĩrĩ hundi ya kwaga mwana aya kwao rĩ hena raikĩrĩ hundi ya kũrũa tondũ na twathi kwao nĩ tuonire nyina ta etwo na hau thutha na gũthuo nĩ mũthee na coka rĩu tũndũ ta tũu mũndũ endaga akamenya tene no warega ũnyitane na mũndũ taũni ndagĩka 10 gwake thikũ 2 nĩ ũthamirie nguo ndũrĩ kĩndũ wamenya mũndũ athomaga ekuo na wathoma wĩkuo no ume ndagĩka yothe to rĩu wakinya nĩguo gũkora anga mũndũ ndethambaga ta rĩu harĩ mũndũ wahikirie mũtumia agĩcoka kũmũcokia kanitha-inĩ akiuga nĩ akora ndethambaga nake mũndũ akiuga niĩ ndiendete gwĩthamba mũno no ndĩngĩgeretie ta rĩu nĩ ndĩthambĩte wiki maita merĩ rĩu nĩwona maruta macio ũndũ ta ũcio nĩ ũkũrehera mũndũ ũyũ thĩna no mũndũ ũyũ nĩguo arĩ ũguo wamwendire rĩ okire na package ĩyo yothe na gũtirĩ mũndũ mũraika mũndũ wothe okaga na kasoro yake na kwaga hinya gwake na mathĩna mana kwao rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma wĩgie kĩhiko na gĩtũre nĩ kũmenya oka naki okay nĩ ndĩrora itinga rĩrĩ rĩũka na turĩra kana mũraũ rĩu wamenya ndeto icio rĩ mũciĩ mũndũ nĩ atuĩkaga unjusted ona andũ makwĩra kaĩ kũhanda tũko we nĩguo makoragwo kwao o nĩguo manegenaga gũkĩra rĩu nĩ wahikia mũtumia rĩu rĩrĩ wĩ nyũmba ũgakora nĩ ũramũtarĩra kĩndũ 200 words per minute wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo mũtanahikania no rĩu ũratara na kana ke haha nĩrĩo ũramwĩra kaĩ ũtegũkiraga haiya kaĩ ũrathiĩ na mbere na kwaria ũngĩamenyete nĩguo ahana tene rĩu we ũroka gũthoma rĩrĩa akinyire tondũ mũngĩka courtship kĩndũ courtship nĩ kuga kũrania rĩrĩa andũ moranagia ũkegirĩrĩria wĩ mũndũrũme ona woria mũtumia ũkegirĩrĩria ndũkehie nake ona wakorwo ndũrĩ mũhonoku tondũ mwehia nake nĩ mwatuĩka bride mũtikuona rĩngĩ wako mũirĩtu ũkegirĩrĩria kũhaka mũndũrũme na mwĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu mecirie mwanake anengerwo mwĩrĩ rĩu nĩrĩo ekũnyitwo mwĩrĩ ti ngamu kwanja wamũna mwĩrĩ nĩ hĩndĩ kwaga interest mũndũ nĩ akenagio nĩ kĩndũ aragirio ithe tuona mwana angĩkũhoya thuiti ũkamũgiria gatuĩka taka ekũgũrũka tondũ kĩndũ kĩrĩa mũndũ aragirio nĩ gĩkoragwo na cama mũno rĩu mũirĩtu angĩgiria mwanake mwĩrĩ wake mwĩrĩ ũcio nĩ ũgĩaga na cama tene na tene mwanake angĩgiria mũirĩtu mwĩrĩ wake guo rĩu mĩthingi ĩyo nĩyo tũbunjĩte andũ maronana ona harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ rĩu gũkũ nĩ Nairobi rĩu rĩrĩa ndakĩonire mũirĩtu ũcio rĩ ngĩkiuga rĩngĩ ndũĩ no akorwo arĩ mũndũrũme na rĩu no nginya ũkĩmenye kana nĩ kĩrĩa ũmenye kana nĩ mũirĩtu ngakiũria atĩrĩrĩ ithe ũyũ nĩgetha ekĩrwo thikati rĩ ithe ndarorirwo nĩ ndagĩtarĩ na akĩrorwo nĩ nyina na makĩmwĩta Wangari rĩu we ũrathiĩ gũconfirm ki ĩyo nĩyo mĩthingi Heke tambe tuikerie ro hanini tu. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩ tambo na njĩra ya kwĩbanga. Tugicoka nĩ tũkwenda ndagĩtarĩ Batha ũtwĩre atĩrĩrĩ atumia arĩa marũgamaga na ihiko ciao rĩ kaĩ mathire kũ otũguo tũraiga maraiga what a man can do a woman can do better. Ũguo nĩ kuga atĩ ndangĩkirĩria kĩhiko na ndangĩtuĩka mũciari tũguo kũrathiĩ na mbere. No tũgĩthiĩ na mbere gagũrikania atĩ no tũthiĩte wega nĩ tũkwenda wĩikaro gĩtwaragĩria angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũria nĩ tũkwenda gũcokera tondũ tũgĩcokera Bishop nĩ gũtũtarĩria atĩrĩrĩ past experiences cio ũtanaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ hihi no yũke ku affect kĩhiko gĩaku twaingĩra macio mothe nĩmo tũgũka kwaria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no tũrakũrikania na mbere korwo kĩbanga hamwe na ithuĩ na gakũrikania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga no tũgũthiĩ na mbere na kũbanga no ngĩra thĩinĩ wa skin yaku nĩ tũrakũra mũtaratara wa gũthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ ũgathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 825454 account rimwe ũgekĩra kameme ũgekĩra ciringi 99 nĩ gũcokeria hena mũndũ
ngwe ciringi 3,000 thutha wa kahinda gatari kunena ni nguhe mweke wa guikara ukigeragia uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandike 825454 account rimwikire kameme wikira ciringi 99 wari kiugo wikire okay nigetha ngicokereria thutha wa kahinda gatari kunene njuke ngubange twetikirie twambe twikirira hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga. Kameme TV. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tuna kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩkane gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kurigania na ACK St John. No tuhurire thimu kana WhatsApp 0732856788 kana 0722954039. Intake ni rathi na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Abiru chuadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Turathi na mbere ko tugicokereria hiko citu nigetha mwaka wa 2024 maundu mothe mathi na mbere korwo makigacira. Tutaikite muno hoino muthi uko twina Archbishop Harrison Ng'ang'e hamwe na ithu na Dr. Bara Gaitho. Turathi na mbere na kwibanga na tugucokeria ngatho cia mwanya muno. Na nigukwirire tugithi na mbere na kwibanga kwina mundu ngubanga ngoro nyika undu keho ndimunengere mbeca nigetha maica make matuike makwagira na mbirie mwaka na njira njega. Uri urabatara kuya thimo yake roira thimo yake athi kwa M-Pesa athi gwa Paybill andika 825454 account name ekira kameme ari kira kameme ekira okay na ari kira okay etira ndimunengere mbeca huthire mutaratara ucio rene uranire ria muico ni Kenya nguhe mweke thome SMS andu ria maratwirorera nigetha njuke nguhe mbeca thwa kaida gatari kunene mundu tagwo Vaisa Wanjiru kaiga ni uratugeithia muno wi kuria mwena wa Smek Rehabilitation Center kuria mwena wa Murang'a. Thank you so much, asante sana.
munyene wa waya ndakuna mitambo-ini muno Reverend Wabogo kaigawe mitambo-ini muno geithia Bishop na Dr. Batha ni mageithika. Thank you kigeithia Mama Joy na Ive. Thank you Reverend Wabogo. Mundu tagwo David kumena naroko mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena mundu giotagwo Kathy Nigicanga wikura mwena wa account ya Murang'a. Thank you na ikono natiro thina mbe na kunyandikira. Say hi to our guest ucio tagwo Samu Ndungu kuma mwena wa Naroko. Thank you. Gura wikura mwena wa Thika. Thank you nigukorwo ikarite mitambo-ini na ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina mbe na gutwandikira. Kama wikura mwena wa Kirinyaga Avai Road. Thank you nigukorwo mitambo-ini muno. Na Renerius wikura mwena wa Keno. Thank you so much na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithi. Negwenda Regina wa Mugonda ekura mwena wa Madarasha. Thank you so much, asante sana tondu okorwo hamwe na ithwi na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kono atamukira live thina mbe na gucia the video nigetha tuthina mbere ko tukihutia mitore andu ingi muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi. Kwena mundu ngurite ni guhe bonus mundu tagwo Damaris Mama Gift kura mwena wa Nyeri ni ratwirira muno. Mundu wikuria Siro Wanjama wikura mwena wa Seattle ni kura mwena wa USA ni ratwirira muno. Thank you geithia andu othe Ngai akurathime na gwike wega. Dotiku wa weru kwa mwena wa Naikuru. Thank you. No guthina mbako ngithoma SMS yaku ratwirorera na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithi. Kwena mundu ra niguhe ciringi 30,000 nigetha ndimunengere nigetha tuthina mbe na tafarira uria witikirie kuya thimu yake athi kwa M-Pesa athi gwa Paybill andika 825454 account rimwe kameme alikira kameme ekira okay riu niwe ndiroka kunengera mbeca ciaku nigetha ukorwo wina cio tunengere nigetha tukorwo twina cio. Etagwo Patrick Kamau. Patrick. Oh, unfortunately tutinamunyita thimu yake ni yaregeka. But Patrick ni wega kumenya ati we ni wa muhotani witu wa ciringi 30,000 riu ndigitie ciringi 300,000. Congratulations. Ona we raturere na mwihoko tondu kwina murungu ciringi 300,000 akaida gatari kunene ukuthura mutaratara oro ucio we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandike 825454 account wikire kameme wikire ciringi 99 na rikiugo wikire okay. Kimani Monjiro kumena Naroko. Thank you. Siro Paul kumena Naroko. Thank you. Andu Naroko mothe ni mweyukiriria muno. And Grace uraturira wikora buri wa South Africa. Thank you so much, asante sana. Mary Mambo, thank you. My sister Jerry wikura mwena wa Maimahio. Thank you niratwirora muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Keni Goko, thank you. Andu ingi muno maratwandikira muno maratwirora muno turakena muno. Twirora turawi muno uri kwa bũrũri witu wa Kenya. Na ikono atwirora thina mbe na gucia share the video nigetha tuote guthina mbe uko tukihutia mitore andu ingi muno tora kungioteteka. Tugacokeria Dr. Batha ni tukugite ni ukorwo gituhutirio twire hihi twiga atumia maroiga what a man can do a woman can do better. Na njira imwe ya ukorwo magie na equality. Ndio kana kihiko ni kuri equality na hi unyithani na kuga atiri atumia aria magwaga na ihikori kai mathire ku ni matuire ni kuri matuire tondu riri aciarire maturerire ithuiri ni maturerire na gutuonereria haria makinyanitie na kihiko kiao. Niĩ nĩ nderoragira baba twina airitu arika riakwa na mami uria maikaranagia o kuma mundu muciĩ wao na kwi andu mokire makiahuka na njira igituika igiri. Wa mbere akiuga atiriri niĩ thina uria ndironaga mami akiona niĩ ndingenda mwana wakwa akona. Ni uyu twathiaga maguru matheri cukuru na kuria githeri kia hagoro twakoraga yahurwo thaa 11 na nikio twoka riu kuria nigetha tukome. No ni kuri atumia moigire atiriri kana airitu acio marika maitu moigire atiriri ni barera ndahurirwo ni mami ndianjuragire ni kunyumiriria nyumiririe handu hega tondu guo hana umuthi hana ni barera tuhuritwo ni aciari itu na baba itu. Ni kuri atumia maikarire na ciana ciao oguo ona ko matikumahura bare yo twahuragwo ri. Ni kuri na atumia na anake amarika macio maitu marerire ciana ciao mamagereirie kamukirito gaithe na nyina a hindi iriku matiatwarire ciana ciao maguru cukuru kana gwitukwo maundu maingi maria tutonaga tondu naguo ona kirikana kiugaga haria tukinyite riu ni tutwarane na hore haha. Koguo haria ona ithu twacokire gukinyio ni muturiro witu wa hindi yo ri tutingiacokire gutwara ciana citu ria twahanaga gukoma gitanda kimwe gia tonyagiriro u tondu Ngai ni atutwarie that other level. No tugikinyiriria kwira ciana citu atiriri no ndekirwo ni mamiri ona ni ukugerwo hau tondu atianjuragire ona nie ni handu ikite na research ikonania ati kiria giatumire nginya hau ni maundu mariku ni maundu macio ma kuringa nguo
riu no ukore muiritu ari ona ndamenyaga kana ni ngue nayo kana niki aikarite o uguo tarumira maikara ni arume ndimenya mataganagia maikara mataganitio ukona kairitu gatimenyaga gucokaniriria atia no ukore nginya umuthi family airitu ao maikaraga macokaniririe tuguru na makaringa nguo wega ni gukora mwana ona agikugeithia tondu ngeithi icio nicio twarutitwo ni gukora mwana utangituratulikia kanua mbere ya ciari kana andu agima ni gukora mwana utangikwagarara haha kana oke acenjie o remote acenjie TV ona ndanoiga excuse me no ni oka kuona kiria gwika atia tondu ithui hindi itureke ngwire MC hindi o ti matawa marikuo na muno ni kanyitira ungiokire okoyo uguo ati uratonya na ha thiini wathi kumurika kindu na ndunaiga njetikiria njoe tawa no hurwo tuko mugima okie kondu ciari citioe atia no ni kuri atumia nikio ndakwira mario kuo aria manyitire maundu maria twarerirwo ni amami na baba a hindi yo makimatwara to the next generation na ni marerete ciana cina mitugo miega kiuri kiu kingi kiuma atiriri uria mutumia angika muthuri noe ndiwe niki gitumaga twire to the levels ya atiriri ati riu we wakorwo no unyite ng'ombe rwa thatha ati onani no ndimenyite kwiragwo no menyite wega makiria ati ndimenyite wega makiria mundu ni mugi no nduria oi gwika koguo your strength is not my weakness your strength is your strength nani wako ni njui kuruga savaci wega biu gwitu wako ni njui kwaraga tiborum gaitu gakagira ako ni njokagio riri ukanyoroka wega it is not my weakness nona koguo gwetu agirire kunyona na atiriri o ni mutumia wakwa aroriri o ni mutumia wa kuruga wagirire kunyonia ta mundu uraruta wira ucio nge we utoi kundu cio akorwo ni ono guo tondu twagitwarithirie ngari iria ciatuikaga ni athuri matwarithagia ri it doesn't make me another man iradua tu a perfect woman mundu wirutite gwika maundu mangi kundu cio nyonaga andu makigia na ngoreti ini kigiki muragianira we raini yaku ni twaithirwo wega biu ni ngai na raini ici ni njugaga maita maingi they are parallel lines they don't meet ona mungima muthi Mombasa raini itwaranite uguo itekugonyorwo gutire hindi geka atia kiria kiragia andu ni atiriri tariu tondu atumia ni magithomire nao magikigia mbeca ri na makenya mwika maundu ri he ithomo matwarithanagira ni njaritie ndeto ithomo icio ha maita maingi na no ngugicokera njuge athuri matwarana na kuria mathia kunyihia hwairi meranaga uguo atiriri wona agi indo muno umwimenyerere mutumia kanya mundathikaga koguo wira uria marutaga ni wa gwika atia ni wa mutumia akoni ahirwo mbeca mwisho wa mweri gikinya mweri 15 ri ahuhuritwo ciothe ndari kinduru no muhakaina migirire muthuri uriku it doesn't make her a weaker person gukuhoya mbeca asa kiria weka no kwinyihia wenyihia tondu weri ukwendaga nie ndi mutumia waku ngave maundu maria wagirire gukorwo gi magwika tondu maundu ni maheanirwo ni ngai mutura tuokire ri niguo watucenjirie ukona wakorwo no wagire gukorwo ugiakite nyumba na ndwakite ni kukombera tukomberete ri ni nguteithagia gwika atia muturire wari muthuri atuike provider wa mucii na ni mutumia no igwe ona tukihikithanio wendage angango iguage nona Archbishop ni oyo go niguo matwiraga wendage na njiguage koguo roles ni ciari defined koguo haha turiri turacaria tu oria mundu egucoka raini yake akorwo ni nemirwo ni kuriha school fees ri ni ndige guikiria mutumia ucio ihane tari responsibility yakwa ndoya ndaikia ni ndimwire atiriri mundu wakwa ni wamenya wira ni rathukitio ni covid na riu niwona ninge economy uri hana he kanyamu wiigeire iri na kanyamu ikiciana no kia guthitha wa uria githomo no ti utiga waruca maneno kuriwe ucoke uthie mugakene na athuri aria ngi na guku ati tondu ni urenda kumudeflate age kindu kingi kingitwo ki koguo tugucokagia kiugo gia atiriri mutumia no eke o uria muthuri ekaga no eke na no eke better but it doesn't make her muthuri ucio nona undu uri ungi ni handu Archbishop agwetire hagutwirania hindi yo gweka na gwoguo mahinda macio ma mamiri gwatumagwo nginya andu mathie kwa karanja uyu uraganu ri makoragwo mahana atia gwacokio riboti andu acio ni maciaraga mahatha wani kuri ni anyui muno very important ni anyui muno andu acio matiroraga atumia family anake atatu na gutire wi muka
ukamenya atiriri wakona uma wa kana ri tuo gutuika ati no reka advisation ukona ni marora nginya muhiriko munene ukona kwi andu makoragwo mari athomu muno andu cio ni mathomaga muno no macokaga magoka magathirira haha uguo matari maratuika andu agima kwi mundu wacokire agiuka agikora mutumia uri muthaka muno ndamenyete ari na boyfriend cigana mbere yo na kana tha ici hena mundu areheria giti-ini tondu he mundu ungigiuka ugi ati nieka ndire mundu ni ndire mundu no we do not take trouble ya kumenya mundu uyu nigetha riu nitoka ri na ndiramwenda ri muima na waria mbere uyu uteirwo ri kana uyu urorete kweherio nigetha njukeri niki arekite nona ono kiiritu kiega kiiritu githaka muiritu ina uragi kinyuria mukiugaga guo no ndunamenya ona kwao gutari atia koguo ni wega tuge atiriri mahinda maya kire kingi tutwarithia na mbere ri it is okay gukora mundu wina thina wake itondu no gukore andu uguo maratheka muno but ukimutwara gwaku nduramenya ni ngwathekaga nduramenya bali hao ni theki atia ni uramenya ona ni aria muno na riu tondu tinyi ndagituire njaragia githi tongiva tumire ngiciaro ngiaragia muno ukamenyaga mutumia wakwa ni mwaria muno kana muthuri uyu no thikagiriirie tondu kwaria ni areka atia ni araria that it's most likely ugie na ciana ihana o taithio riku riu araho tukwera na Bishop Dr. Bathan ni a compliment uri kugite ati he best experiences ri ringi he kundu ndakigereire itanigira thiini wa kihiko giki ndina my exes yako hena experience ndari nayo tutanoka gutungana na mutumia wakwa hi no itume kihiko giakwa gikorwo kina thina tugaga atire na githungu na niguo andothe moi experience is the best teacher uguo ni kuga atiriri kiundu ngereire ona ungegeria kunjariria ngicenjia tondu ni kiandutire na ruo ringi na thoni ringi na guthekererwo ni andu ringi ku discusswo ni andu aingi riku kiu ni ki experience riu mundu ari na kio ndungihota kumugarura ona ungimuonia undu ungi riku uguo ni kuga andu othe marahikia mundu wina experience na mundu amenyaga mundu ari na experience ni undu wa kuririria aratakenea kwao niku ndathi gucera kwao ndamakora nau andu acio othe nio mangikuhe experience ya mundu uyu atuire ku arari ku koguo mundu wothe ukiritie miaka 30 no nginya akorwo na experience mutumia wothe muthaka we tiwe wa mbere kumuona ndungihota kuona mutumia muthaka ugi ati niwe wamuona akiona iru nginya secondary akionerwo nginya primary akionerwo nginya university akionerwo nginya na gukunja koguo nikio handikitwo handu hangi kirikaniro-ini ati atumia magie na ugi wa ngoro na wathuri magie na umenyo ugi wa ngoro wa mutumia ri ni kumenya ati ndikahike na ihenya itanamenya uyu agereire ku ni mikuru iriku agereire ahaichire ku na past iyo yake no yuke to kuri andu mahikanagia muikarite ta miaka 20 ri mehia mariokire ri ekire ri magoka na hari kindu gitagwo old flame mundu mwanendana nake na mukirikania ukimutiga agiuka thutha wa miaka 20 andu mambagithia fresh ona ungikorwo wi wa miaka 60 ni uguthuka kiongo wa muona okio na ni njue micii mingi ithukitio ni murata wa tene wa secondary tondu secondary niguo andu aingi magia na falling in love for the first time makinya adolescence riu kamundu gaka mukindana nginya wiguete ungikua niwe mugacoka to ni cukuru ri thi mutiakirikia mundu agathi kuria athire uri ungi agathi kuria athire muri akuru ri mugakorana ha rifarori ukamuria haya niwe niguo wahanire andu makigagota tene na riu nikio past icio ni ciendaga kumenywo ati cieho past imwe we can do nothing about them na past imwe mundu ni endaga akera mundu wake na ni wega umenya ati hari muiritu twendanite wa gwitu gicagi tondu andu aingi meguku tauni gicagi ni mari na uhoro ku gicagi ungigakiigua ri ugakimenya ni hari undu tocio nake uri urero ni endagwo atuirie details ni wendo wa nginya taha ni ha ni mwagire mwana akoragwo kuriu waigwa mundu akwira ndari yahika akoragwo ku gicagi ri history icio ne kuga ati angikorwo andu matiatiganire
uri andu matiganaga wega kwira na riu utigana na nie na ni ndigana nawe makoro matiganire ni kwaganwo ndokire na Nairobi riu tutionanira ringi nugona kiondo kiu giatigirwo gitatirihetwo andu acio no macemanie matirihe eni megocemania gatuka-ini ndithembe na turari makerana ni tutirihe uhoro uria twautigire atia vacuum wathire atia utuire ku na riu kuma hau no wone na mundurume wothe ugayanetie wendo wake akagania hari andu aingi acio past na aya present wendo uria nginya ringi makomanirie hamwe mundu ucio ndarakwenda na 100% tondu kacunjĩ gake nĩ akagaĩte he mũndũ ũngĩ na athuri aingĩ rĩu arĩa mekuo kĩhiko-inĩ tũtingiuga mahikanire me virgins ona atumia aingĩ ta rĩu ona nĩ thiaga rĩrĩa twĩna ithomo cia youth ngakiuria virgins nĩ aigana nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũrĩa tũkũrutana ũgagĩkora gĩthomo gĩa athuri na atumia hatirĩ virgin ona ĩmwe no nĩ yuthi nĩ yuthi therie kũu ona tũngĩ nĩ tũnini no woria mũndũ ũtarĩ wahutio nĩ mũndũ ũgakĩona andũ makĩrorana no nĩ ũrĩkũ ũcio rĩu kuoguo nĩ kuga ta bũrũri ũrenda kũihũra athuri na atumia rĩu andũ acio mahika-rĩ tondũ wa experience ĩyo marĩ nayo mũciĩ ũkoragwo na sehemu inya ũkoragwo na bedroom table room kitchen na social life nĩ waumagara social life na kitchen na table room na bedroom no ũkorwo wĩna experience yacio koguo nĩ ũka affect marriage ĩrĩa ũgathiĩ angĩkorwo mũtumia arĩ arugĩra mũndũ ena experience angĩkorwo ta rĩu ona harĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mũhunjia angĩtua kũhikania-rĩ ndakanahikie mũtumia wahikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ wĩrĩ kĩ tondũ ena experience ena kiũndũ kĩa tene koguo nĩ ekũgeria gũkũ-adjust ũhane ũrĩa ekaga nawe ũgerie kũmũ-adjust tondũ ũrenda ũguo mũhĩtanĩria hau rĩu bedroom-rĩ bedroom nĩ very important harĩ kĩhiko tondũ nĩkĩo twethaga mũtumia nĩkĩo mũtumia ethaga mũndũrũme tũtingĩgĩtangatha ũguo publicly tuge ndĩrethire mũirĩtu ũyũ nĩ ũndũ wa bedroom no nĩ tũĩ ithuothe nĩkĩo ũramwethire koguo bedroom ũngĩingĩra wĩna experience ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ mũndũ nĩ ambagĩrĩria gũcompare ũyũ na ũrĩa na kũrĩ matahotaga gũkira nĩ megũkiuga ona he karwĩmbo kainagwo ndiakamenya wega no nĩnjoĩ nĩ karĩo mũndũ nĩ aringithanagia ũkaringithania ũyũ no ũrĩa ũngĩ ta rĩu especially maũndũ ma bedroom korwo no matarano hatekũingĩrio waganu rĩ tondũ andũ angĩ matua gũtarana ũhoro wa bedroom matuaga nĩ waganu no ũcio ti waganu ĩyo nĩ part of marriage bedroom rĩ harĩ mũndũrũme ũtoĩ ũrĩa gũthiaga na mũndũrũme ũcio ũtoĩ ũrĩa gũthiaga nĩ mwega mũno tondũ orũrĩte mũno ũngĩona expert mwena ũcio nĩ wega kũmenya cukuru ĩyo athomeire ku athire university ku ya bedroom koguo ũngĩona mũndũrũme kĩrĩa was ndoĩ na no amenyire angĩikara na mũtumia ihinda inene na mũtumia mwĩre ũrĩa gũthiaga rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitana na mũndũrũme ũtoĩ na warĩ na mũndũrũme ũĩ maũndũ ma bedroom mathiaga atĩa atumia mekagwo atĩa gũthiaga atĩa ndeto icio ciarutanagwo tene nĩ community woneka nĩ ũrenda kũhikania mũndũ nĩ etagwo ũkerwo rĩu nĩ ũrenda kũgĩa mũtumia nĩ ũkwenda ũtarwo nĩ andũ me haha ũgagĩthiĩ ũkerwo mũtumia ekagwo atĩa aharagĩria atĩa maũndũ macio ũgagĩtwarithio wega nginya wakorwo nĩ mũtumia mũirĩtu nake ataragwo nĩ atumia akerwo arũme mendaga gwĩkwo no rĩu gũtitaranagwo na wakorwo rĩu nĩ gũtaranagwo mũndũ aroraga pornography ũgakĩrora he mambĩrĩria atĩa rĩu ũgagĩeterera mũndũ agĩũke na rĩu ĩno nĩ biacara na mũciĩ ti biacara rĩu mũtumia angĩbĩrwo gwĩka ũguo ũra expect nĩ ũndũ wa experience ĩyo yaku nĩ wamomena wakorwo harĩ atumia matoĩ kwaria mamenyaga ũguo ũreka tiguo gwĩkagwo no rĩu ndangĩmenya kwaria ndeto icio rĩu koguo no gũikara igagara arĩ dissatisfied
na tondu ni ari kundu kungi kwamenyekete maundu ugakora cia kinya tha icio cia bedroom ukona ni aruta nguo kuhura akwira nguo cingite kwenda gunyihanyihia kaicita kä ona ä yo wä kä rä te taruta no nä kwa voidi to tha icio nä ciakinya nä aramenya rä u koguo maå ndå marä a ma mbere no ma affect table room yanyu. Table room nä kuga atä rä rä mä aranä å rä a må ikaraga thä må karirä tuana natha kwaria no kå affect on past experience tondå kå rä a umä te atumia matiaragia koguo rä u må thuri akauga ndå kä re twarie ndaga tå discuss hanini å horo wa må ciä å gakä mwarä å gakä aria we å rona atä a niä gå tirä å rä ndä rona rä u nona å cio må tumia rä u å gakirwo guo rigä tå ndiaragia nao gå kå no nä wagä rwo nä kå menya må tumia å cio aumä te bamä iria må irä tu athiaga kwaria kä ro we no wakå ria takira rä u koguo tona wä må ndå rå me ta å rä a wamå kiragia rä agecira noguo ha rä u no må heire time amenye we ndå rä baba wao nä å gwä tä kä ra gå thikä rä ria ä kiceni nayo nä wakä menya kiceni nä ĩkoragwo na må irä tu wa wä ra na wakorwo ndä na må irä tu wa wä ra nä må tumia å rakä ruga na kiceni no na må ndå na tiga tondå kå rä a atumia aingä maiginoaga hau ha kiceni tondå baba wao ndarä na interest ya kiceni o kä rä a arä tukanä rio augaga mami wao nyauga tå rä aici makarä rä u nwana nä amenya nä agä a må ndå nake å rä sensitive na nda yake rä u akinya må ciä rä nake agatukanio å guo må cere na waru na spinach na indo ingä cigakoragwo hau rä u warora å guo nä kä gä kä werä a nä irio bata nä ndehå ne rä u nä wona må thuri å cio nä twahätanirie kiceni tondå experience yakwa ya tene rä njå atä arå me matitindanagira kä rä a rä heo nä må tumia nä tarä u niä ndona gwitå må cio kä rä a må thä arä heo ona ndatindaga akä å ria nä kä ona ndaigua akä å rio nä waigua tå irio nä tå curire hanini akauga tuma tå curu tondå we arä cuakire å må heire nä guo no rä u å gakora wanyitana na må ndå we specific koguo experience ĩyo ya tene ĩka affect na rĩu history ya boyfriends na girlfriends iria tũtarĩkanirie wega twatigirie strings attached na hau niho bishop tuguka nĩ ngwenda hutia tondu aiko hena kundu andu mathukiirio micii ni uhoro wigi exes na nĩ njũĩ nĩ megũturia ciũria icio nĩ ngwenda exes nĩ njũĩ hau nĩ tũkũhutia tũgĩthira mbere tũgagucokeria ngatho cia mwanya mũno twĩna Archbishop Harrison thĩinĩ wa studio citũ na Dr. Batha Gaithu tũrathiĩ na mbere tũkũrumuria hihi kĩhiko na tũkahutia maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere kũrwo gĩtwarithia ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwarithia ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube Twitter na kũrĩa kũngĩ Kameme TV Kenya na maratwira Facebook live na YouTube tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ngwĩria ngĩthiĩ na mbere kwĩna mũndũ ngũhe mbeca nĩgetha athiĩ na mbere na kwĩbanga ndĩmũikie mbere nĩgetha hwainĩ wake ũkorwo mũthakambĩrie mwaka na njĩra njega arabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu oya thimũ yake woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 825454 account mwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay warĩkia gwĩkĩra okay njoke ngũnengere mbeca tarĩu kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300 oro rĩu nĩgetha aikare nacio nĩgetha Happy New Year. Rĩu ndagwĩta na Ngai na to ciringi 300 hey toto nini rĩu icio nĩ igũgũikia mbere Ngai mũno na mwaka wambĩrĩrie wega na ũhote kũrĩha school fees na wĩke marĩa mangĩ mothe Ngai amen thank you congratulations
Thank you sana. Asante sana, thank you. Cietagwo Jacinta Wairimu niwe muhotani witũ wa ciringi 300 na nĩ kuga atĩ twĩna mbeca ingĩ nyingĩ tũkũharĩrĩirie. Ndĩna ingĩ 300 ciĩ haha gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na njĩra no yo ũrathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 825454 account rimwe ũgekĩra kameme, warĩkia gwĩkĩra kameme ũgekĩra okay, na warĩkia gwĩkĩra okay ũgetera ngũnengere mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Njĩcĩkĩre ndambũra andũ maigana na mũndũ ũtagwo Kĩmondo wa Gĩtonga wĩ kũrĩa. Say hi to Bishop, he is true man of God, thank you. Na Dr. Batho ũcitagwo Kĩmondo wa Gĩtonga kũrĩa mwena wa Mũrang'a, thank you. Engineer Jogu mwĩ kũrĩa Mobatha nĩ mũratwĩra mũno. Jaribeba, thank you. Pamoja sana. Peter wa Ngoigua, thank you. David kuma mwena wa Mai Mahiũ, thank you. Erima wa Gũthera, thank you. Mũndũ ũtagwo Ngũnjiri mwena mũtumia waku wĩtagwo Mase Ngũnjiri mwĩ kũrĩa mwena wa Gĩtũra, thank you. Na Zip wĩ kũrĩa mwena wa MH ya Mũrang'a, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ njũĩ tũgũcoka he Bishop nĩgetha twĩre ũhoro wĩgiĩ exes, but reke tuke kurwe ndagĩtarĩ Batha tuge okay, ndero twambe tuthie break nigetha twambe tukunde gikombe kia mai no tugicoke nĩ njũĩ nĩtũkũhutia na tũkũria ũhoro wĩgiĩ exes, nĩ tũkũria ũhoro wĩgiĩ andũ mabatie hĩndĩ matihania tondũ andũ maratihanirie thĩinĩ wa 2023 rĩ megwĩka atĩ nĩtũgetha 2024 mahote gũthiĩ na mbere. Macio mothe no mo tũgũthiĩ na mbere tũkĩgana na nĩ njũĩ ngĩcokereria kwĩna mũrũngi tũkũhe mbeca hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩkane gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩ twethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kurigania na ACK St John. No tuhurire thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nĩ gũkũgwa Kameme TV muthegi wa rũĩ ndire mucemanio na ndĩra kinya tene ndire mucemanio na Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tugithi na mbere thiini wa kwibanga first edition ya mwaka wa 2024 na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite amwe na ithi turathi na mboko tukiria tugucokeria na tuthaitire kihiko mwaka wa 2024 nigetha maundu mathio na mbere kwa makigacira na thiini wa studio ngai na tuteithitwo kwa tuna Archbishop Harrison Ng'ang'a twi nake na tuna Dr. Batha Gaido tugithi na mbere kwa tukeriria mwaka ria tukutwarithia na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu rathi na mbere kurugitunia wendo aikona aturora thiini wa Facebook live na YouTube. Share the video nigetha tukinyira andu ingi muno turakungio tukara kwina andu ingi muno mona kuria YouTube. I can see you, many of you are there
na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo na mutumite kwibanga ituike ni tabarira iroragirwo guku bururi-ini wothe igie micii na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu na muthia na mbere na gutuonia ni wega muno. Tukithi na mbere ni kwenda gutambura andu migana maratwirorera Gathoni wa Ruguru ni ratwirorera muno, thank you. No kiga geithie Bishop na Dr. Batha Gaito, thank you. Mudutego Sifo kama wa mamwe kuna mwena wa Kafuge escarpment, thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Paul Dwanti ni ratwirorera muno, thank you. Ni gukorwo ikarite mitambo ni tugacokia ngatho cia mwanya muno. Na nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya muno kurera othe marathi na mbere na gutwandikira na tugakena muno nĩ mundu tagwo Teacher Kihara, thank you. Gathoni wa Kenmark Agencies, thank you. Kwena mnamanga, thank you. Gathoni wa Buru, God bless you so much, asante sana. Othe maratamukira kwetukira Facebook live, and Kim, thank you. And Kirago, thank you so much, asante sana. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Nyambu episode ukore mwena wa Meru, thank you. Na ario othe maratwariria tugacokia ngatho cia mwanya muno twanite hamwe na ithi na tugathi na mbere na kwibanga ni wega ngurikane tuturona mbeca tugukira twikunengera nigetha hwaini waku korwo wi mwega nigetha ndugaturorera uguo coke ume moko matheri tondu ngwirie urebatara gwikorwo undu muhuthu tu we thimu yaku thi Mpesa wathi Mpesa thi wa paybill wandike 825454 account tumikire kameme walikiwikira kameme wikire ciringi 99 na walikia gwikogwo ciringi 99 wikire okay na walikia gwikira okay wikire niguka kwa ciringi 2,000 nacio nigetha hwaini waku korwo wi mwega na tugacokia ngatho. Hihi ndagitari tugithi na mbere ni wega hihi andu ni marahutanitie mako mwe na njira iri ingi hihi ni wonaga ta kwina maundu matumaga ihiko ithuke na hihi no tote kuma avoid na njira kana iri ingi mweri wathira ri mwaka mukuru ri kwina andu marahitanirie muno na wathikiria maundu maria marahitanirie ri marahitania thiguku tugathie ku Christmas tugathie ku muthuri akoiga tugathie gicagi gwitu nake ungi arenda mathie gwa nyina wakora andu mahitania matinagurwo nguo njeru angaga matina twarwo Mombasa andu acio maroka riu ningi mwaka mweru tukarugira ku maundu macio makarehanu no ni gukora ona mwaka uyu ukite na wi mweru ri kwi mundu uroimire na marakara mwisho mwaka uria aramarugia mwaka uriku na mwaka uyu ri wina maundu maguo wina mathina na mititikanio yamo riu ri ugakora kwi mundu urenda kuga githomo tikirihe no ndangehota kuga tondu matiraraniria kuma December mundu ni akuania ni tori ungiaka nyumba wake nyumba njeru ucokio umena na indo iria ciothe irari kuria nginya mbia ciaku na ici ingi cietagwo nyenje ciothe ucire nyumba ki nyumba njeru riu ni gukora atumia marakarite muno na marakarite kuma nastia ona tondu wa mwagire thiku icio kagatha kenda ri ithi ti muhiki uria atwarite riu ri ona hatiri handu ena wira onake muthuri ungiona agikirwo guo tondu mukoragwo thimu-ini machataga na arata ake nona andu acio marehanite haha gutiri rahota kurania atiriri mwako to ni twambiriria ri ni project iri kutungika ni ati njiraga andu atiriri mundu uria utekwenda gucaria thayo ni undu wa andu aria angiri ni acarie ni undu wake tondu undu uria wi wama ni ati mundu wothe ukoragwo ena mititikania kutiganitie wa mbere ona kuhoya ndahota kuhoya tondu ndia watu kuhoya kiria ki thiini waku nikio gigutongoragia koguo handu hauge mwathani teigia muthuri wakwa ri ugaga riu mwathani ngomeno waheire oro no anyoneire ngi nona ni ku complain mundu ekaga atia a complainaga na ni njiraga andu maita maingi menyerirai muno Ngai ndacokagia manegene na ndacokagia mateta acokagia mahoya kamwira Ngai muthuri uyu tono ono ria twika December mama maraigire ndari na mbeca na arainuka guku thaa kenda thaa 10 ndaguthaitha mwaka uyu ndagatwarana na ndeto iriku ureke arihe ciana cukuru wega tutwarane wega uguo andu acio nio maturaga thayo na njiraga andu atiriri andu matinda makiurania guku mundu mwe ukona mundu mwe aciaritwo nake mwaka umwe kana mwathomaga nake akurire agicerekana aingitie mathina mena mo ma mbeca ni mathina ma ngoro tondu o kaundu karia oya ni tandu aria metagwo holders wota kuona mundu ni ona karatathi tondu ni karatathi gathaka njari akarehe nyumba na gakakunja wega akaigwa hau cerobu-ini ugathie gaikara no uthii gwake ukore ciana ciake ci standard 3 na riu ni andu mahikanitie ri no ari mabuku macio kuu nyumba na tukue turia mathoma kwi andu mahana uguo matitikanagia maundu magekira ngoro-ini wakora ati kundu eritwo o akihika kawahikia muiritu ina maguru matungu atia ucio ndu uturagwo ku ni nyina wakwetete riu matua kwaria mwaka uyu na ndeto icio ciaritio last year but one ri ugakora
andiriganĩirwo nĩ ũrĩa mami wanyu oigire atĩ igũrũ ta ici waruta kũ. Na no okorwo ingĩona nĩ akuire. Nĩ akuire. Rĩu maũndũ macio andũ matitikanagia, matũmaga mage thayũ, makaga kũhoya Ngai akamaigua, makaga gĩkeno. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na gĩkeno, kĩrĩa kĩu kĩũru gĩ thĩinĩ waku gĩũkaga ha? Nĩkĩo ũngĩkora mũndũ ũtarĩ mũkũrũ na ena mĩgũtha mĩingĩ ha? Nĩkĩo ũngĩkora andũ marĩ athaka mũno marĩ anini na nĩ macong'ihire, tondũ na andũ marĩ magego mathaka matiĩrĩga kuonwo, tondũ ũkĩnegena ti mũno magego monagwo hĩndĩ ĩrĩa ũracimile, rĩrĩa ũraria wega, rĩrĩa ũraria kahora, hĩndĩ ĩyo nĩguo kuonwo nginya nĩ warĩ na njarumita ĩno yakwa. Rĩu niĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ, ta thiĩ ũcine matangari marĩa mothe ma maũndũ ũrarĩ na mwĩ, wĩkire thĩinĩ waku maũndũ mangĩ, na nĩ njiguaga rwĩmbo rũinagwo atĩ Ngai nyũmbĩra ngoro njerũ ĩtarĩ na gĩko. Tondũ rĩrĩa wona wagĩa ngoro theru ĩtarĩ na gĩko, nĩ ũgĩaga na ũigo wa maũndũ mega. Moigo macio mega nĩmo ũrutagĩra ciana ciaku rĩrĩa cioka. Handũ ho ciũrie mũrarĩ kũ Dithemba mũtiangũrĩirio na gakuo rĩ, kamera ndakena nĩ kũmuona mwaka ũyũ Ngai no amũmenyereire. Nĩ ũtũmaga wathiĩ waheo ũira kanitha-inĩ, ũkaruta ũira wĩna mũtwe, ti kwambĩrĩria kũruta mawĩira ma gũtema mbarĩ yanyu hau. Ona mwakĩnyona ta rĩu niĩ ndĩ wa ndigwa, rĩu ũkakĩigua nĩ ngũruma mbarĩ ya ithe wa Keni, ngakĩmaruma hau na ũira. Maũndũ macio magatũra o ngoro yakwa, o ndamona nyonaga ũrĩa manjĩkire ndakuĩrwo. Koguo niĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩgetha mwaka ũyũ ũthiĩ wega na tũtũrie ihiko citũ rĩ, ta nĩ tũthiĩ tũcine matangari. Ũguo mũthuri ũtanekwo wega December rĩ, he mũthuri ũngĩ wanjĩrire atũra arakarĩte mũno tondũ nĩ aririkana na tondũ nĩ athikagĩrĩria kendie kwanĩra, no anjĩraga nĩ arehire mũtumia wake mahũa hĩndĩ ya Valentine agĩkora atarĩ kuo. Agĩkora nĩ athire kana? Agĩkora ndarĩ kuo. Rĩu ũndũ ũcio ndũmũkenagio na rĩu. Rekei tũtharie mĩaka ĩyo mĩũru thĩinĩ wa ngoro citũ. Na ũguo tũgũkorwo tũhana ithuĩ-rĩ, nĩguo tũteithagia nginya community. Ũkona andũ nĩ marehana, ta rĩu ithuĩ tondũ tũrĩ atarani, wonaga tũreheirwo maũndũ, ũrarora ũkoria aya marorania angĩ rĩu, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa kũranio, hatirĩ. Maũndũ macio mũrorania tondũ nĩ kaũndũ wathondekire gakĩneneha, na ndwaheire ũrĩa ũngĩ kahinda ga kwĩyaria, oige atĩrĩrĩ niĩ ndekire ũũ nĩ ũndũ wa ndagũkinyire nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Na njĩraga andũ ti mũno ũkore atĩ ndoima gwakwa njũke ngũkinye gwaku, kana twĩ kanitha-inĩ ngĩhĩtũka ũguo atĩ ngũkĩte gũgũkinya nĩgetha ũtũre ũndakarĩire nginya twĩ kanitha-inĩ. Nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga, kũgũrũ gwakwa kwahutia kĩ, na tũtiarĩrĩirie nĩgetha ngwĩre ũguo. Koguo wanyona mũtumia ũkaga gũkũ nginya akĩhĩtũka. Mũthuri onaga mũtumia mũremi, na mũtumia ũcio ndarĩ na ũru. Kĩrĩa ekire no gwĩciria ciririe atĩrĩrĩ, kamũira ithe wa Mbũi acoke rĩ, ndikinye haha haitũ nyone mami. Nake akinya okĩre ega atĩa, ũgwetereire thiĩ wĩhithe ũthiĩ ũkahithie indo na kwanyu. Nĩwona maũndũ macio andũ mangĩtĩkĩra kũmomora mĩaka mĩũru ya last year rĩ, ĩkũmahe mũtũrĩre mwega. Ũgakora andũ matarĩ mbeca, andũ acio matirĩ indo iria ciĩragwo, no andũ acio makoragwo makenete ũrĩa ũtoĩ. Andũ acio makoragwo magĩtheka hĩndĩ ciothe, ciana ciao nĩ ciũĩ. Kwĩ airĩtu niĩ mananjĩra, niĩ ndahikire nĩ kuona baba na mami ũrĩa mendanĩte. Niĩ ndeciragia atĩ gũtũragwo atĩa, gũtũragwo ũguo, tondũ makoraga baba wao no matiamenyaga me hĩndĩ mahĩtanagia. Andũ acio nĩo tũracarĩrĩria ihinda rĩrĩ, nĩgetha kuma mwaka wa 2024 rĩ, na mbere rĩ, tũgĩe na andũ matarĩ na ngoro cina gĩko. Ũndũ ũrĩa mwerũ woko ũkandirwo naguo hĩndĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ingĩenda kũthaitha andũ, tigagai kũiga marakara, aragiai ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa woka, na mũtigateng'agĩrĩre, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩarĩria rĩrĩa mũhiũhũ ũrĩa kũringe ũru mũno, no ũngĩmũhe ndagĩka cigana ũna kana rũciũ noke nĩ agagũthikĩrĩria. Ũndũ ũcio maũndũ macio nĩ mo ingiuga, nĩgetha tũgĩe na mohiki mega, nĩgetha tũgĩe na mĩciĩ mĩega ĩrĩa ciana citũ cirugaga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gũkorwo na mũciĩ ũhana wa mami na baba. Airĩtu aingĩ thaa ici, mũndũ gwĩtwo MC, maroiga niĩ ngũcaria o mũndũ tu akũnjiaragĩra mwana. Na ndĩroraga mũraihu mũirũ, ndĩroraga professor akanjiarĩra ũcio ũngĩ, ũgagĩkora mũciĩ ũmwe wĩna ciana tondũ ararora kũringana na kĩ. No ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ wao agakora arũgamĩte ũguo ceni atĩ etereire akaciaranĩra ciana, no mũthuri wene tawe ekuoya ũmũciarĩre cia. Koguo later in the years ũguo Archbishop ekugaga rĩ, nĩ ũgakora ciana ciroka gwaku bio bio, ona rĩngĩ ndũgakorwo wĩ muoyo, kata wĩrore na ũndore ũkore no andũ akuhĩ, andũ ega. Akaga niĩ baba witũ arĩ o baba wanyu,
niki kiuga tiga wahandira andu ni undu wa kindu mungiaraniirie mwirane gika spill over tu kwi ciana ciaku cikanjiriria gwikaga mitugo itari mega makagia na ciana igatuma miciene igakorwo ni andu moimite na thome moige mucio turaiguire mwene kuone arakwira ni atigite mugunda na gukura mwi na ni atuciarite hindi na niguo mami twirire maundu macio no mega rekei mwaka uyu andu aria tuikuo andu aria turahirwo kahinda ni Ngai gaguthi na mbere angikorwo ni undu ungirekanirwo ni njui kwi andu mena maruo muno thiini wa micii yao andu mekanire maundu meruo muno angimarehaniriire maruo matathiraga no ni njugaga atiriri for your own sake akondu kwenda nie ngie na thayu caria thayu ni undu waku na tondu thayu ni gwatanagio ri wona wacaria thayu ni undu waku ri ugiuka kuri nie nduguka na ngui kundu cio nani ngekorwo na thayu hindi iriku nigetha maundu macio maturaga magiragia micii thie na mbere maundu macio magiragia micii ituike kionereria maundu macio matumaga ciana cikoiga nie ndingithi gukura baba na mami uria maturaga manegenanagio na akoo ni Dithemba M-Pesa ni yokire magaikirio 5,000 makerwo thii mugure nyama na hau murie ni 5,000 itingirehe gikeno gia ciana ciaku guciona December kana any other time mokite kunjerera no mararega guka niki tondu baba na mami maturaga maikaraniga twara ki twara maitho ukonana uria njugaga haha wakorwo ni moriri macio raigua godoro kwanja ingi irari ho ndiekano ithondekagwo ciehonderaga uguo ugakora muthuri ageire ka mundu athondekire ha akakebanga we nake mutumia akebanga wega maroranite mwena na mwena unjire na kone iria guciaragwo ri andu maroranite oguo ri ni mwana uri kungioneka haha hatingioneka mwana ni andu maroranite o macothanĩrĩirie ũguo koguo mĩciĩ nĩ ĩthondekwo nĩgetha igĩe na maciaro marĩa meragwo tuciarĩre Ngai maciaro maiganaine na kwĩrira gwitũ. Thank you. Asante sana tugacokia riu ngatho riu tuthiite wega muno riu Archbishop nike turariri forces imwe ya forces iria si break kiko ciumite nja ni exes hi tugwika ate ni tondu wa external forces iria cingigiria andu maikaranie na thayu Leu andu aria mandikire Bible ni monete thina ucio no advice ira maheanire maugire mundu ore githungu kiuga free fornication gitiugite ohoe wona mundu uyu ni uramwenda ucoke urugama hau angebirie kuga blood of Jesus Holy Spirit okwihia ukiciugaga okwihia ugicietaga 1 Corinthians 6:18 yugaga free ri ti wehere uthuo ni uhanyuke ungiona handu kirikaniro kirauga ure ongerega kura no ukugera muciĩ ũngĩ na mwene kwandĩka haha niwe waturorithia agiturora akiona twagĩa na X kana mundu mwari urata nake na mugikarania hanini kana mukihia ũguo mutiarĩ serious mundu ucio ni tone ingirire ngoro yaku mundu ucio ndungihota kumwira ca na niĩ ndĩ na experience nyingĩ cia maundu macio kuri mutumia wanjirire riu niĩ ndĩ kuhonokai na rĩu twandiretikira mwathani ndathi hari ex wakwa ndimwire atiriri niĩ ndirahonokire nĩ mehia tuturite twikaga na ndakanyona rĩngĩ mwira atiriri reke kuhe mutumia gutware akinjira ucio nĩ mundu tutuithete nake ucio nĩ mundu I will handle him very well MC mutumia ucio nĩ ararire ku ko athiĩte kuga egũthiĩte kũmũhunjĩria ũrĩa ahanĩte na atiganwo nake we rĩu tu akwa ngoma ararire kũu kwa ngoma ona akĩrugĩra mũndũ ũcio rĩu ndamũria kaĩ kũrathire atĩ anjĩrire rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ tatũmagĩra mĩtĩ wendo hana mĩtĩ no ti mĩtĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ mĩtĩ na nĩkĩo maandĩko marauga tũũre ũngĩona maandĩko makiuga free is the action of running mundu mugima akirwa hanyuke wone mundu ni uyu ukira kiri uguo hanyuke ni kuga handu hau gati na itherũ na hanini koguo ni kuga riu ri andu aria mahikanitie angikorwo ni maravario mĩciĩ yao ni marahe gĩtĩo mĩciĩ yao magĩrĩirwo ni kumenya ati ng'ania ingĩthie harĩ we ndingĩhota kuga cha rĩngĩ koguo wakorwo ni ex agĩrĩirwo ni bridge yo tũmĩtinie biũ no rĩu kũrĩ andũ aingĩ ex mamuigaga hitho-inĩ kana ex maranagĩria nake rĩrĩa makirĩrwo mũciĩ mũndũ akirĩrwo gwake
akariria ex magagĩcia na rĩu mũndũ ũcio wa tene arigũka ndakoragwo na ndawa ĩngĩ tondũ nĩoĩ kũrĩa ũhutagio. Harĩ mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ ha taũni, pastor tahoera ngĩmwĩra nĩkĩ, akĩnjĩra nĩwona ndĩ mũtumia mũgima niĩ ndĩ na ciana 5 na ndĩ mũhiku na ndĩ wa mĩaka 49 tamenya nĩ ndagũrĩrwo ngũkũ na ndahutahutio haha ũguo. Kireru haha ekagwo ũguo mũkawa kwanja ndarekĩrwo ũguo hitho-inĩ mũkawa ekagwo ũguo. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ mũndũ angĩũka gũthaka nani maũndũ marĩa ndĩmwĩraga ndacokaga gũthaka nani no ũyũ rĩ nĩwe twakoragwo nake secondary ekũngarũraga ũrĩa ekwenda ona nĩ Ngai wandeithia ndakorwo nĩ mũtumia mũrata wakwa anjĩra oka twambe tũthi nĩ ũgũcoka ũcio nĩwe wahonokia. Anjĩraga niĩ tamenya mũtumia mũgima ngĩgũrĩrwo ngũkũ njoke thakagwo na niĩ ũhutahutagio tũmakai na ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tondũ rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ex nĩoĩ kũrĩa ũhutagio. Arĩire ngũkũ hau na akĩnina nginya akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoragwo kwĩri ndĩ wa Ngai kana nĩ wa Ngai mũndũ no thakame yaku na ya mũndũ ũngĩ cingĩruta wĩra cinyitane rĩ ciendane rĩ ndĩkoragwo ndawa ĩngĩ, ndawa ĩkoragwo ĩrĩ kũra. Na rĩu njĩra ya kũra nĩ ũtinie communication, ũrege gũcemania nake, mũtigathiĩ handũ private mũcemanie nake tondũ tendency ya misbehave ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia. Niĩ nĩ ngoretwo na mũhunjia gĩtongoria gĩthomo nĩgetha nani njũke hunjie ngĩona omanĩrĩra arora handũ hamwe ũguo. Rĩu andũ ngĩona nĩ mambĩrĩria kũrorana ngĩthiĩ ngĩmũtunya microphone ngĩmwĩra we ikara thĩ ngĩthiĩ na mbere andũ magĩcia nĩguo twĩkaga. No andũ arĩkia gĩthomo nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ twarĩkia gĩthomo karĩ kĩweka akĩnjĩra ndona mũtumia wĩ haha ũyũ rĩ arĩ girlfriend yakwa o rĩrĩ ngĩtongoria gĩthomo rĩ oka aikara haha ndariganĩrwo nĩ gũtongoragia gĩthomo. Koguo nĩ kĩũndũ gĩtarĩ ndawa na market-inĩ gũtirĩ ndawa na koguo ũngĩmenya mũndũ ng'ania nĩ twendanĩte nake we wĩ mũthuri na we wĩ mũtumia mũndũ ageragia gũtinia ndaraca icio ciehere tondũ wathiĩ ũkwĩbehave ta mũirĩtu mũnini ũkwĩbehave ta mwanake mũnini tondũ wendo ndũrĩ ndawa. Suleiman augire I am sick of love. Ũngĩkorwo wendete mũndũ ũkoragwo wĩ mũrwaru psychologically wĩ mũrwaru ndũngĩbehave normally. Ũngĩona mũndũ ũcio ona mũtumia mũgima mũhiku nĩ arĩaga twara ndaramenya agatinia ndwara na magego ũguo no mwĩrire nĩ ũratinia ndwara na magego tondũ mũndũ ũrĩa cemania na ti andũ othe nĩ mũndũ ũcio mũkoragwo mwĩna rafu nake mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kweherera. Rĩu scenario ici rĩ ti andũ othe makĩiguaga ũtarani ta ũyũ koguo andũ aingĩ rĩ mũndũ ũgaya niĩ ndĩ mũndũrũme mũtumia ta ũcio ndangĩhota gũthiĩ njikare thĩ nake ndĩmwĩre niĩ nĩ ndĩ na mũtumia na nĩ ndĩ na family na nĩguo mũndũ ambagĩrĩria ũkaria hau ta jaji niĩ nĩ ndĩ mũtumia na waigua nĩ ndĩ family niĩ ndirĩ athuri arĩa no rĩa mũico mũkarĩa ngũkũ mũkambĩrĩria gũtheka. Koguo wega nĩ kũra nĩ kwehera. Na number 2 angĩkorwo wĩ na family na barĩ na kamũndũ ta kau tene ti wega kũmũhitha tondũ andũ tacio ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga maikara mathamagĩrwo kũrĩa tũikaraga ũgakora nĩ arathamĩire ha nĩwe neighbor rĩu ũkebehave ũndũ ũkorio nĩ mũtumia waku nĩkĩ wahana ta wathithina nĩ wamenya onawe ũkarigwo kũmwĩra atĩa ndathithinio nĩ mũndanda ndona haha kana wakwa nĩ mũtumia kagĩa wasiwasi nginya mũthuri we akamũria haiya karĩ kĩ wona rĩu ndũĩ ndangĩhota kũmwĩra mũndũrũme wahutagia tene rĩ ũyũ wauma na ngari neighbor. Rĩu nĩkĩo ndeto ici nĩ riru na kĩrĩa gĩtũmaga ciũke nĩ tondũ rĩrĩ tũgetĩkĩra kwenda mũndũ na tiwe tũkahikia tũgeciria atĩ ta rĩu kũrĩ anake maugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya kana no ngĩe mwana tondũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩkoragwo na nganja mũno harĩ anake gwĩciria haiya ingĩkaga mwana ta ng'ania rĩu koguo kaigua no wende gũtest na tũirĩtu tũtũ tũnini na tũirĩtu tũtingĩmenya nĩ gũtestwo tũratestwo nĩ tũtesti tube twĩciragia nĩ serious nĩ rafu kanyita ndarĩ mwanake akarehe bunjo ndeo wethe nĩ yao tondũ ĩra rĩa gũtesti kwanja waigua kagĩa kahĩ ũkaigua ina muscles thĩna ũgauka
warikia mĩeri ĩrĩ rĩ ũkaria raici kaika mũndũ ndĩrendire ũkaigua nĩ mwahĩtana biũ ũkaigua mũndũ nĩ ũrenda kũmuona ũkaigua mũmicĩte no rĩu nĩ ũndũ wa circumstances ũkona mũndũ ũngĩ ũkahikia rĩu nĩ wona wahikia Mĩrĩ no ngoro yaku ĩna Jane gũtirĩ tosha ĩhana teo gũkũ mũhuro wa riũa tondũ ona nĩ kũrĩ athuri metaga atumia ao marĩ gĩko-inĩ kĩa ũhiki kũrĩa bedroom na kwĩna nduma ageta mũtumia wake Jane na nĩ Mĩrĩ na ndaro tondũ gũkũ kĩogo kũihũrĩte Jane inagira ndaina ex wake nake mũtumia agakũrio na ihenya ate Jane kamwĩra rĩu nĩ ũndũ twatinda wĩra-inĩ ngĩta Jane hau tondũ nĩwe ũkũruta no mũtumia akamenya haha ndetwo Jane no nginya korwo kwĩna Jane na rĩu mũndũrũme nĩgetha ndagacoke na kũrĩa thutha mũtumia angĩmenya atĩ mũndũrũme nĩ arĩ na maũndũ mangĩ mana kũu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ acokerere ex wake nĩ maũndũ macio matatũ kitchen ũrĩa mũtumia wake araruga ũkaririkana waciria number 2 table room ũrĩa mwaciaga mũkaria nginya thaa 9 ijoka mwahaya nĩ wamenya nĩ tũrathi wĩra reke tũkome rĩu mũtumia waku rĩ ũgĩthi kũmwarangĩria ndeto igĩrĩ ũkamũrĩka wakira ũgakora nĩ akoma nĩ wamenya nĩ kũririkana ex bedroom nayo rĩ maũndũ maya mekagwo ma gĩtanda rĩ mũndũ no aririkana ex tondũ wa gũkorwo nĩ oĩ ũrĩa gwĩkagwo ũyũ waku ndoĩ ona ũyũ waku nĩ ũkũria rĩu na nĩ twagĩire ciana rĩ karĩ kĩngĩ tũrenda ti andũ rĩu maikare rĩu nĩ wona nake ex nĩ arakũria kaĩ ũgoka rĩ rĩu hau nĩho hatũmaga wone mũndũrũme nĩ ambĩrĩria kwehera na mũtumia wothe mũthuri waku angĩambĩrĩria kwehera thikũ mũtumia ũngĩ nĩ ũkũmenya ona ateherete physically nĩ ũkuona signs ya ngoro yake nĩ ĩranjeherera na rĩu koguo mũndũ endaga kũrora ũkarora atĩrĩrĩ ũpungufu wakwa nĩ ha ũrĩ atumia a kisasa nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ maũndũ ma bedroom Ngai athondekete mũndũ arutwo koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ ndũĩ bedroom gũthiaga atĩa ndũĩ kwambagĩrĩria atĩa gwĩkagwo atĩa nginya mũthuri wake akinyage gwetha neighbor tondũ we ndũramenya koguo nake mũndũrũme the same kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sexual dissatisfaction okay nĩ ũraruga wega nĩ tũraikara wega nĩ tũgĩte na ciana no bedroom I am dissatisfied ũrĩa tuĩka atigwo gũthiaga andũ angĩ ũtheru wa bedroom matirĩ andũ angĩ matiũĩ bedroom gũthiaga atĩa ona nĩ njiguaga kũrĩ atumia moragia mũthuri kaĩ ũtarĩ ũrarĩkia rĩu nĩ wona mũndũ ũcio erwo ũguo rĩ angĩkorwo nĩ arĩ na ex akamũririkana ũtamũragia ũguo mũndũ ambagĩrĩria kũmwetha Facebook-inĩ kũrĩa arĩ ũkamũria no ũtũire nake akwĩra rĩu ũrona ndigagwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ wariganĩirwo mũndũ ũcio nĩ ora na ti raithi akwĩre ndorire nĩ ũndũ wa bedroom andũ agima matiugaga ũguo andũ agima maugaga rĩu ndonire tũtiraiguana no ũngĩmwenjera nĩ ũkwĩra gĩtanda rĩ kwa nĩ tarĩ wĩra ũngĩ wa kũrĩma ndĩraruta hau ndori ũkaita rĩ ndĩrarĩkia gũkĩrĩma gĩtira gĩkĩ rĩu nĩ wona andũ cigathũka koguo the problem ya compare ũyũ twĩ nake no ũrĩa twarĩ nake nĩ hatari nene mũno na rĩu no ininirwo ĩkabwo nĩ mũndũ ũyũ twĩ nake ahumbĩre rabu ĩyo amenye atĩ mũndũ wakwa nĩ arĩ na history na tondũ nĩ arĩ na history nĩgetha ndagacoke njagĩrĩirwo nĩ kũmũigona nĩgetha ndakaririkane kũrĩa arĩ na nĩkĩo twathiĩ secondary tũigagwo different na primary tũtikaririkane primary na twathiĩ university tukaheo freedom nĩgetha tũtikaririkane secondary the same marriage nayo mũndũ aingĩra marriage nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũcangia marriage ĩyo ũndũ mũndũ ũyũ atekũririkana na kũrĩa umĩte na rĩu tondũ andũ a thikũ ici nĩguo mahana hakuhĩ othe erĩ kaĩ gĩthĩna gĩkĩrĩ ho ona wona mũndũ arĩ gwake ngoro kwa neighbor mutumia na muthuri araimagine muthuri ng'ania no ena muthuri wake haha nditwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ihana ũguo rĩu andũ makagayũkana nĩkĩo kwĩna kĩndũ gĩtagwo dissatisfaction with marriage nginya mũndũ akona na arĩko ndire na ũyũ ĩrero marriage is a scam yeni ndeni ũkona rĩu mũndũ akiuga na arĩko tondũ nĩ wahikanirie na ihenya mũno
no rĩo ngĩ nĩ ahikire na ihenya na ĩkĩo njugire haha mbere ĩyo nĩ hatari nene mũno kũhikania na ihenya kũhika na ihenya tarĩ mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ũkenda mũndũ mũno mũtumia akenda mũndũ piu akaiguaga nginya nyama ciake na akiri ciake cihe mũndũ ũcio agacoka agaku disappoint kĩ mũndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka gĩkwĩra I love you ũkeneana nĩ wona wahika wĩ mũrwaru haya ũgakĩigua wega ũkahona wahona mũndũ ambagĩrĩria o kwenda ũrĩa wagũtihĩtie ĩnjo iburi athire ku akĩũkoige sorry na no wagwĩkĩrĩte kĩronda no harĩ problem ĩho nĩwe wendo waku wa mbere first ciĩtagwo first love wendo ũcio wa mbere mũndũ ndariganagĩrwo na gũtirĩ mũtumia ũriganagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩkũ marĩ nake rĩrĩa arĩ virgin nĩ mũndũ ũrĩkũ wamũtuire mũtumia rĩa mbere tondũ no nginya akorwo atagĩkorwo anyitirwo na hinya no nginya akorwo ũcio nĩ wendire biũ unfortunately tiwe wamũhikirie koguo rĩu ekwa Njoroge no areciria ũhoro wa Mwangi koguo rĩu Mwangi athire kuna tondũ rĩu nĩ kwagĩire social media ũkona arataipũrĩtwo Mwangi agathi Mwangi ciothe Mwangi kahi ai Mwangi ciĩtagwo X okay tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithiĩ nĩtũrakena mũno nĩ njĩona we conversation nĩ ndĩona ũrĩa mũraiga haha ũguo na nĩtũgacokia ngatho cia mwanya mũno na mũndũ aiga atĩ ngoro yake ĩrĩ ĩrĩ buru tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ngwĩrĩe kwenda mũndũ kũhe mbeca tũgĩthiĩ na mbere ciringi ngiri magana matatũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũrĩa gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ mpesa athiĩ gwa paybill kwandĩka 825454 account rimwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na ũrĩkĩ wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ũgathiĩ kwĩ mpesa ũgathiĩ gwa paybill kwandĩka 825454 account rimwĩkĩra kameme warĩkĩ wĩkĩra kameme wĩkĩra ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo ũgekĩra okay na wekĩra okay hatarĩ nganja maũndũ maku magathĩ na mbere makĩgacia nĩguo kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene hena kaũndũ Dr. Batho kũgwetete na nĩ ngwenda tũka discuss haha ũguo atĩ thikũ icio airĩtu mara prefer kũgĩa mwana handũ ha kũhika na number 2 matukũ-inĩ mona nĩ kuonania atumia aya nini aya athomu nĩ maraima nja ya kĩhiko mũno makĩria ona ya matukũ marĩa marathiĩ na mbere hihi kaĩ twĩha ũguo ũraigua tũkĩaria nĩ atĩrĩrĩ mahinda ma kũmenyana nĩ manyihire nona tondũ muoka mwandĩkwo kũndũ kũmwe mwandĩkwo kũndũ kũmwe wanja kuona kĩmwana kĩega na wanja kuona kĩirĩtu kĩega nĩ tũthiĩ coffee mathiĩ coffee mĩthenya wa mbere na wake tũthiĩ lunch angona no tũthiĩ anga mũgithi wĩ hana mũgathiĩ ũguo mũkĩrĩkĩrĩria mĩeri ĩrĩ rĩ mwahikanirie nona nĩ mwahikanirie rĩu nĩ mũikarire mwĩ mũthuri na mũtumia bata mũno no rĩu rĩ mũikaranga nĩguo ũrĩa njĩria kuona maũndũ marĩa me ma mũndũ ũrĩkũ me ma mũndũ ũyũ koguo ũngĩtuĩrĩrĩria wega nĩ ũrĩkora mũndũ ũgũtũra na regret ciakuga atĩrĩrĩ ndeĩkire atĩa ndathire na mũndũ itekũmenya nĩ ũndũ wake nĩkĩ gĩatũmire kũhane nĩ ndetuire ngombo ya ũndũ mũna ũkaigua nĩ akinya hĩndĩ atua matua ma atĩrĩrĩ tũtakĩrĩte hau rĩ nĩ tũimanwo tũimanwo nakuo kũrĩa angĩruta nakuo rĩ nĩ kwa ithe na nyina ambata kuo kũmaona rĩ athiĩ agakora hĩndĩ ciothe na maita maingĩ nĩ akoraga nyina nĩ arorĩte athiĩ gwa cũwe akoiga nĩrĩ na niĩ haha ndacũthĩrĩria rĩ ũrĩa nĩ ng'ania ũrĩa aranjĩkire ũũ nake nĩ mami na baba atirĩ na mwĩhoko ona hatirĩ kĩndũ kĩega ndĩrona ingĩruta nakĩo niĩ ngũikara nginya rĩrĩa ngenda mũirĩtu ũkorwo aringana mĩaka 100 na nĩ aringa nĩ rorete 32 niĩ ndirĩ na ihenya rĩa gwĩka atĩa aratuĩra tuĩria arore wega biũ harĩa rĩrũgamĩra no harĩa rĩrũgamĩra rĩ arathiĩ agakorora mwarĩ wa tata wahikĩte rĩ nĩ maratiganire mwaka ũgĩthira mwarĩ wanga wacũwe onake wĩkona rĩ nĩ matiganire aikarangĩte kũigatĩrĩ niĩ harĩa ũrĩa ngwenda rĩ githĩ ndirĩ mwandĩke githĩ ndirĩagwo ngiri ciakwa 70 niĩ ngũcaria mũndũ anjiaragĩre cia kana ngũcaria mwana wa mbere ndũĩ mũndũ ndaigaga othe hamwe niĩ ngũcaria mũndũ mwega anjiarire mwana rĩu rĩ ta njĩra rĩu karũgendo kau gakwanjĩrĩria gũcaria nũ ũcio nĩ ũrĩkora mũndũ ũcio eyanangithĩtie kũndũ kũingĩ mũno tondũ rĩngĩ athiĩ akora mũthuri ũtendaga itherũ rĩake ngoro yake no ĩrathecwo arathiĩ agakora wa kerĩ wa gatatũ nĩ agĩkora mũthuri ũtaũragia kwagũrairwo nũ na nĩ akua mwana
ambia kuwa mwana rĩ mwana ũcio atũraga amwĩraga nyonia baba acio nĩo meragwo baba wanyu nĩ agũire na kĩrori ũgakora mwana ũtũraga nake rĩ ahandũ o mbegũ ĩrĩa ya nyina ya gũtura eyũragia tondũ tuthomaga na Robert baba wao nĩ okaga tuthomaga na Susan after mwĩgĩkinya kana hĩndĩ ya visiting nĩ tuonaga aciari ao nĩ moka ũgakora ningĩ nĩ twanjia gũciarĩra thĩ ĩno ciana cina maruo nona ruo rũrĩa rwa mbere nĩ carried forward na rwambĩrĩirie he mũciari mũciari ũrĩa maregire gũikarania wega na mũtumia wake na mũthuri wake atĩ hĩndĩ ciothe nĩ gũikanĩria mĩhwa nĩ kwendia nginya ũru ũcio gwĩcia ũngĩkora matumia angĩ maikarĩtie ciana thĩ makĩmera rekei ndĩmwĩre ũndũ mũnyanaga ũguo mũnyanaga nĩ mũtika rekei ndĩmwĩre niĩ tigane niĩ mũtangĩagĩthomire mũtingĩathomire thoguo atũraga Nairobi na maraya na ngwenda kũmwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa oka ndarĩ kanyamũ ũguo atigaga tũbeca tũtũ muonaga ngĩrokia kwĩ mwarimũ nũĩ mũthuri arokire aratigĩra mũtumia mbeca na mũtumia rũcinĩ nĩ ekũroka cukuru to ciana nĩ iraingatĩtwo akarĩhe na akarĩha nuthu akĩkohoinĩ agakĩmera rĩu ona tũmuonire ndarera mwarimũ rĩ no kwĩhũrithania no kwĩherithia na no igua kũrĩa rĩu tũrutĩtie ruo tũrathiĩ tũkĩendanagĩria kũndũ ũcio mũirĩtu ũcio rĩa rĩkinya oige niĩ ndanatuĩria nake mũndũ ũyũ ũrona rĩ no ũgĩ wa gĩthomo arĩ kandi arĩ ũgĩ wa mũikaranie wa andũ to no ũkorwo professor ũndarĩ mũndũ mangĩikarania nake ndanamũtuĩria oro nake amenya atĩrĩ professor nĩ arĩ mũtumia ũyũ ũretĩkĩra kũnjiarĩra mwana rĩ no mũthuri wa bata aca kana haithuru ndũkũna mwĩra nĩ mwana ũrenda we nĩ thiri ciaku no nĩ mwathiĩ nake kũu gũciaragĩrwo ciana ũgathiĩ ndanarĩmĩra kũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũkorana na mũndũ ũtarĩ nake na kĩene ndĩrageria gũkuonia atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai atangĩtũiguĩra tha haha tũrarĩra generation ĩragaya rũgai rwa ũru na akorwo hatirĩ mũndũ ũrĩũka amenye nĩ break this chain ya ruo rĩ nĩ tũrĩkoragwo na andũ ũrona rĩu mena ndeto icio cigũrũ mũno cia mental health Archbishop nĩ aigua ũrĩa gũthiĩte atĩ ũrona tu mũndũ gĩkeno gĩake nĩ gũtinda akĩũraga tũirĩtu tũnini nĩ ũrona andũ gũkũ kĩrĩa-inĩ atĩ mũndũ arakena nĩ kũraga kana gũtonja tũirĩtu tũnini mũndũ ũcio ũngĩmũtuĩria wega ndangĩkũhe baita ĩrĩa angĩona na gũtonja kana kanini na akorage no eruo harutire na kũrĩa kwa mbarĩ yao na ruo rũu niĩ nĩguo ngeragia kũrũmĩrĩra tondũ andũ arĩa mokaga wabici yakwa tũkĩaria warũmĩrĩra wega akoragwo mũgai wa ruo rwa mũthemba mũna kũndũ ũcio ona angĩũka ekwo wega atĩ nĩ mũthuri we ndarĩ wega onaga icio nĩcio mbũri iria ũiguaga ciarwanio mwanake ũyũ ona angĩhikia mũtumia mwega atĩa ona ahikie mũtumia ũtathiĩte na mũndũ ũngĩ mbere ĩyo no amwĩraga we niĩ na rĩrĩa ndakuonire rĩa mbere ndamenyire ũkomete na anake magana merĩ no keyugithia haha wa gĩthomo anga ũthiaga kũna na ciathire tondũ eruo rwake arutĩti nakũ rekei twambĩrĩrie rĩu rĩrĩ gũcaria nĩ atĩa tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ ruo tũrakĩranĩrĩria kwendanĩria rĩ tũrĩkinya harũkaga nĩgetha generation ĩno ĩngĩroka rĩ yũke ya andũ matakururanĩtie ũira wa matarĩ kwĩ mũndũ ũtangĩhoka mũtumia wake ona angĩka atĩa gĩtũmi nĩ kĩĩ harĩa amuoneire amutunyire mwanake ũngĩ watunyire mũtumia ndakwĩra githĩ ndimwĩraga haha kameme ga gwakwa ti kahonoku niĩ nĩ mũhonoku no niĩ hau kanyinagĩra nyĩmbo ciothe cia ndaci ngaigua cia Wandaro gacoka ngaigua cia Wanjaro ũrĩa ugaga atĩ ndakuonaga ngeciria ndĩrĩ ona gũhana ndaina na niĩ ti kũgwa ndĩragwa niĩ na tondũ ũrona Archbishop haha nĩ kuga ndĩroiga atĩ kameme gakwa nĩ kainaga nyĩmbo icio ũkaigua nĩ kũrĩ andũ macũthagĩrĩria mũndũ ng'ania tuoya-inĩ wenda kũrutire kwa ng'ania nona kũndũ ũcio nĩkĩ kĩratũma wĩcirie ndũngĩrutwo gwakwa nĩ reason ĩrĩkũ ũngĩhenjaga biũ agũtũma ũguo ndakũrutire kwena ndũngĩrutwo kĩ nona kũndũ ũcio reke andũ marĩmĩre mũtũrĩre ũyũ kũhikania ti kĩndũ gĩa kũingĩra na kuma nĩ kĩndũ gĩa kũingĩra na nĩ ta mũtĩ wa handa ũrere wega ũgĩe ciana cia ciana ciaku ũgakũra wĩ mũtumia ciana ciaku cigũka ikoigaga atĩrĩrĩ twathiĩ gwitũ kĩrĩa gĩtũmaga ciana ciuge twathiĩ gwitũ nĩ kĩĩ nĩ tondũ nyina na ithe nĩ momanĩrĩirie
wako ni atumia ciuma mararihota mami mahuragwo nga makahurwo mbara nene muno no mami ni aroraga ciana ciake uguo akoiga ingiuma guku ri kuria nguthie kwa muru wa maitu ri ni gugetwo gwa ciana ici ciakwa gutigetwo tondu kwa mbere yao ni ya baba nake agoka akarora ciana ici aciarire mutumia uyu akamenya ruo ni ruo ruruka rwakwa ino ni mbari yakwa ino ni thakame yakwa kundu cio mutumia uyu ndingimuhura ngiumagia nja atumia riu makihuragwo na matengeretio view street-ini no baba moigaga ahuraga agicokagia na ki ahuraga agicokagia na thiini kundu cio ri reke twirute kugera kamukiritio kega gaguturia mucii gutire mucii wi mwago gutire mucii wi mwago na ni igua tuhwa turia twiragwo twa ruci tukuraga miigua-ini no ni tuthaka muno na tugemagio hiki na tugathongemia ki maundu mothe no ni twitiragia miigua iyo rekei twitiria atumia aria twikuo ni ngwenda kumweria ndimwire mageria igwitiria kindu kiria turaria tukoiga ungana mundu urakugutha mundu urakugutha hota gukana kuringa aria hakuaga reke ucio nowe twiranaga reke wambe umuhe kahinda kanini ecirie no ayangi ati ndinagurirwo iratu indi athi guku ndutinagurirwo nyama anga tutirega guthie kuona aciari anga muru wa maitu marari na harambe na tutiathire maundu macio mundu ni arumie maria me make tondu kiria gigatuma ciana ciaku ciugage twathie gwitu ni tondu wa mutumia na muthuri momaniriirie makirana atiriri ni twanyitanire wendo ari mwega muno ona ni ndiari mwega no riu haha twambaniriria turiganirwo ni maundu maria mothe mari ki na toguo turakirwo ati ni tutigai kwirehera maundu mangi tungieherera angikorwo ni twi biu ni twari na muthuri ng'ana na ni twakiendanite mwanakeri niki kiratuma ndicokie magerio-ini ni na Biblia ni twira guhoro wa kwaga kurehaga indo iria cingihinga andu angi kana gwika maundu mangihinga andu angi niki kiratuma umenye ati ni mwari ndugu na muiritu wa murimo uria na no urenda kugera murimo ucio muthimo konane ningi na ni uiguaga we ni Solomon waigete Archbishop oigire ati maundu maya mangi mothe ni oi no urwa wendo uri ogeraga uri cokaga ndari ndaithire ona ngeithiritie nginya monjeci uria munene no na nena mucinga akaiga mucinga haha ambe mumunye muiritu ni wona kundu ucio ri angikorwo he mehia ta macio mekikire ri ni hari na ihinda ria kwiri correct umenya atiriri na mundu ndagituraga haria imirire akondika iritu kanini ndagika maundu macio ndai na boyfriend ni ndai na kiri riu no ngirio hau kithi ndikigimarite ngamenya atiriri maundu maya ni mathirire ni ndendete mwanake ucio muno no ni ndageire ni ndageire muthuri uyu na ni tondu wakwa nie mwenyewe ri ndina andu angi me handu haha ni kugeirwo ciana nigetha ciana ici kamenya kuria ciriukaga ci kwao ri reke ciana ici ni nyumiririe mundu uyu no andu metikire kweheraniria maundu macio magukuana kwagia kaundu ngokaga kuria haha ndironire mukigeithania na Waithera ri ithe Waithera ucio ndonjirite ni wendaga kumuhikia mukaraniria kaundu kau kamwe Waithera nawe nduonaga nake ni ahikire uhoro gathirira ha no akoni ndakuona ngai kwenda tumia matwe gwika nui kuma hau ni ta CID wandikirwo kaundu karia gothe urikaga ugika thimu uguo na noguo na athuri mahana tutige gutinda tugitwirania tundu turia tutari kundu turagutwara caria thayo ni undu wa andu othe na waigua ndukwenda magie na thayo caria ni undu waku we mwenyewe. Good, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthiĩtie oro wega. Riu tuyakuĩ kurikiria tabarĩra tũtigĩtie oro ndagĩka oro nini tu na tugacokia ngatho cia mwanya muno. No heka kaundu Dr. Batha agweta Archbishop oiga atĩ atĩ ũrĩa andũ meciragia ũhoro wa value ya family atĩ nĩtũkũinũka gwitũ no ũrĩa mũndũ aigua nekwenda kũgĩa ciana agĩe mbarĩ yake na agĩe na andũ ake mamũrigicĩirie. Hihi nĩona ta tũrathiĩ matukũ-inĩ ma tũtienda kaundu kau karĩ thĩinĩ witũ ga kũgĩa mũciĩ wakwa ciana ciakwa mbarĩ yakwa tũcũcũ na tũguka ta kaundu kau karathiĩ gakuĩte nĩ karageria kũninwo na kaingĩ nĩ andũ mahĩtĩrio nĩ atumia mũndũ angĩrega kũrekera mũndũ na ihenya nĩomaga ngoro na mũndũ oma ngoro ndacokaga kuona value ya mũciĩ tarĩ kĩndũ na ndacokaga kuona ciana tarĩ kĩndũ na o tũrĩa tũkwĩragwo haha nĩ ndagĩtarĩ Batha hau mbere rĩ nĩ ũndũ wa andũ kũrega kũrekanĩra na ihenya mundu ni onaga takorwo ndahikirie mutumia ng'ania ni kungiri kwega no nake no mungiahitanirie mundu o wothe no ngikorwo ni muthungu wi nake ni nderire andu ha kuri mwanake wanjirire uri arorete airitu a guku Kenya ri we ona airitu a Kenya ona ungimuikia mati appreciate mati akiuga maundu maingi akiikia muthungu wa America
Kiuria kiria okire kunjuria ninge kanitha thutha wa thiku nyingi anjuririe atiriri mundu angitiga muthungu ndangitikirio ninge ahikie Mukenya ngimuria atiriri kai uratigire muthungu akinjira muthungu ucio amuhikirie muiretu mwega muthaka muno ona mahuragwo mbica maihuragia guothe no makinya muciĩ akorire muthungu ndangethamba amwitaga arĩ na hau kiria bafu. Darling, the water is going to get cold. Maĩ nĩ mekũheha. Rĩu anjĩrire thambĩtie mũthũngũ nginya ndĩrokire itaugĩte nĩ ndoka. Thambĩtie mũthũngũ. Mũthũngũ ũcio ũmenye ndangĩruga. Ũmenye ndangĩka atĩa mũthũngũ ũcio no kwĩndecorate no gwĩthondeka we. Wĩra nĩ wa mũndũ ũyũ. Ona nguo nĩ mũndũ ũyũ. Everything nguo ciake ciothe nginya mũndũ ũcio agĩũka na gũkwanjĩria ndamwĩrire. Ũcio athire agĩkora gũtirĩ mũndũ nyũmba. A process na marũa ma gũka ataugĩte. Rĩu ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ atĩ warĩkia kũgĩa na mũciĩ ũkaririkanaga nĩ ũkorio nĩ Ngai ũhoro wa ciana watwarire kũ nĩ ũkorio ũhoro wa mũtumia athire kũ ciĩtagwo family values no nginya ũkorio tondũ harĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai aririe na mũndũ wĩtagwo Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ ngũhitha Ibrahimu ndathiĩ Sodomu gũkũnina kuona atĩ nĩ akarĩra family yake na family yake itigire Ngai na ahote kũrũgamia mũciĩ wake. Ngai reason ĩrĩa aheanire ya kwĩra Ibrahimu athi kũnina Sodom nĩ tondũ Ibrahimu nĩ ena kĩndũ gĩtagwo family values ciake ciarĩ igũrũ mũno. Akiuga ndingĩmũhitha na ĩkĩora na thikũ ici andũ matirerwo nĩ Ngai ũndũ tondũ marenda kwĩrwo nĩ Ngai ũndũ na nĩ ateire mũtumia na ĩkĩora na thikũ ici gũcenjania mũtumia kũroneka tarĩ gĩkeno. He has a new cash. Era mũndũ mweru no kona mũndũ agĩa mũndũ ũngĩ akapost Facebook kana akapost social media ici ingĩ akauga nĩ aragĩra na mũndũ mweru. Rĩu nĩ kũhũthia andũ ngoro mamenye koguo nĩ nomo koguo no ndige gũthumbũrwo nĩ mũtumia no ngĩe no ngĩ especially andũ arĩa moĩkaine mũno a media ta inyuĩ na angĩ andũ nĩ maroragwo mũno nĩ andũ ũkona mũndũ wa media nĩ ate mũtumia na nĩ agĩ ũngĩ na gũtina thio ũguo akoria atiriri na nĩkĩ ndĩreka haha ndinda ya counseling nĩkĩ haha ndĩratinda haha ngĩũria ciũria nyingĩ no nĩwona ndanamenya atĩ mũndũ ũrĩa no mũndũ take nĩ tuge atĩrĩrĩ twathiĩ cukuru tũthiaga kuma nursery standard 1 2 3 nginya university na angĩ magathiĩ na kũu mbere tũthomithagio haha gĩthomo gĩothe gĩũkaga haha gũtikoragwo gĩthomo kĩa haha na nĩkĩo ta rĩu ndoririe mũirĩtu wa university atĩrĩrĩ ekaga masters akĩgĩa nda rĩu ũkaga kũnjĩra gwĩka atĩa tondũ wa ciari tondũ wa kanitha tondũ wa society. Ngĩmũria atĩrĩrĩ we na wĩna masters ithe university ndũnamenya atĩ process ya mũndũ ũrĩa agĩaga nda anjĩria atĩrĩ pastor ndĩrahenirio ta kairĩtu ga cukuru ga standard 8 ona rĩu ndĩreciria ta tũirĩtu tũu kana nĩ wega ndute koguo yatumire menye atĩrĩrĩ ona ũngĩthoma ũkinyeku matters cia gũkũ ngoro citithomaga cikoragwo ciĩ original very low ona citirĩ nathari rĩu ahenio ta kamũndũ kanini. Koguo family values nĩ kuga atĩrĩrĩ athuri arĩa maratuona na atumia arĩa maratũthikĩrĩria umenye accountability ya ciana ciaku ciathire atĩa mutumia waku athire atĩa muthuri waku athire atĩa one day you will have to give an account. Na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ anyitirĩre mutumia wake kana muthuri wake na arege gwĩka meciria ciikagwo nĩ andũ tondũ wa accountability ĩyo ĩna gũkũ mbere. Na nĩguo ngĩra andũ othe atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkorio wekire atĩa wathire atĩa. Na mũririkane ona Daudi arĩ mũthamaki mũnene mũno na rĩrĩa arĩ kamwana kanini harĩ kamũirĩtu kamwendire mũno ga Saũlũ getagwo Micho. Kairĩtu kau kamwendire nginya andũ othe makĩmenya state house yothe ya Saũlũ othe magĩthiĩ nginya makĩra Saũlũ kairĩtu gaku karona Daudi gagathira. Daudi akĩrwo nake Daudi akĩmenya. Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ kairĩtu gaka nĩ gakwendete mũno ĩ na ona gũtuĩka we ndũrĩ raini ya mũthamaki na ndũngĩtuĩka mũthamaki we ndũĩ Saũlũ ndeciragia Daudi no atuĩke. Akĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũũ ũthiĩ ũrage Afilisti 400 ũtinie mĩĩrĩ yao ũndehere haha. Ĩyo nĩyo bride price na nĩguo ekire.
oragia andå icio ihenya itheri nä å ndå wa rabu nä anairwo kairĩtu ndanairwo ithe gati anairwo må ndå å ngä anairwo må ndå å ngä na tondå nä må thamaki waneana å gå gä ka atä a mä aka mä ingä yathira-rä rä u Daudi nake akä oya gä tä Saũlũ agä kua gwä tuä ka Daudi wa må thamaki. Sentence ya mbere yarä kä mutumia wakwa njokerio muiretu uria njokeri nona mendanite mari anake na riu kuma atuika muthuri ni ari na atumia ingi ari na Abigail ari na Bathsheba ari na nacio the damonire augire kamundu karia gakwa gatene wakorwo ndukurehe haha ngumutinia inyuothe ciongo karehirwo ihenya ona kwandikitwo ati muthuri wi amumire thutha akiriraga ririo mundu uyu munene wa jeshi amwirire wakira karwe gaka-rĩ no tũgũkũraga akĩmwĩra kwaheri ũgĩthiĩ kwĩ Daudi agĩcoka Daudi akĩmuoya ihenya na ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa wathekagĩrĩra Daudi rĩrĩa Daudi ainire akonekaga njaga-rĩ ũcio mũtumia katarĩ wathekagĩrĩra Daudi matiahotanire ona ndagĩire nda nĩ ũndũ wa gũthekerera Daudi rĩu koguo nĩ kuga atĩ ũngĩona mũndũ Ngai akwehereirie mũtũrĩre-inĩ waku akirega agatuika mutumia waku akirega agatuika muthuri waku tiga ku force maundu atuike kiria giatumite agirio no gigoka tondu Daudi kabatha oire mutumia ucio kabatha arekire kamundu kau kamuhikitie gaikare nake tondu ona muoya ndagire kana ahingirwo ndabiu ni Ngai riu koguo na ithuĩ-rĩ ungiona muiretu ni eherio hariwe tiga gutumira powers cia guthi kumwetha by force mundu waku akigagirira hariwe mundu tari waku atindikagwo ni ruhuho akehera gathie kunene tiga guthi kumwetha ungiethaga ugithamagira Mombatha ni tondu ku waiguire athire wira wakwa mundu ni eherio reke athie biu. Okay. Tugacokia ngatho cia mwanya muno, that was so powerful ati ni mwaka uyu no uregire gukorwo ugithondeka kihiko giaku, you have all the reason ya gutigira ati kihiko giaku ni giatuike gia gukorwo gikigacira. Thank you. Tugikate turi new kihiko in a minute tukirikagiriria tugikate nigetha kihiko ugeta kwa advisor couples ira maraturira hwaini umuthi uhoro wa kweruhia kihiko no mbere wikite uguo nguririkania ati twina ciringi 300 ngukuhe orori thutha wa kahinda gatari kunene we gutikira kwa thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiku wa PayBill wandike 825454 account wikire kameme wikire ciringi 99 no arike wikugo wikire okay orige uthi kwa M-Pesa thiku wa PayBill wandike 825454 account wikire kameme wikire ciringi 99 wikire okay. Dr. Batha tugwikate nigetha kihiko kigie na cama na gicokerio riri wakio ni kuri Ngai wiragwo atiriri niwe wikaga maundu maria manene mageganagia na niwe wikaga maundu maria matahotagwo ni mundu ungi ungira Ngai ndeithia noguo gwetire nyumbira ngoro riu itari na giko ndeithia gucokia wendo wakwa akiambiriria ndeithia kuonaga mundu uyu na njira ingi njeru tigeria ndiramuonaga maundu maingi makoragwo ha meciria-ini uguo uronaga mundu oka ugeciria ati oima kundu kuru anjiririe kumuona mundu uma kundu kwega tondu na mundu uyu wagiukire muonanire akirio mugima tia kwenda kwatha mundu warutire kwao ario mugima uguo aitari kana uragiciarire ira meciria maku ni ngwenda guikara nie ndi mutumia kana nie ni ngwenda guikara ndi muthuri wa muci uyu Ngai undeithie tondu we niwe uhotaga nie no nemwo the moment tuli ajiriria kuona Ngai wikaga maundu githe ndoiguaga rugano rwa kana kaheanagwo uria koragia ithe Ngai igana atia rugano ni uri waruigua na ningeragia gwiciria ni rwama akimwira Ngai ri Ngai ni munene taki akimwira ri uri Ngai amenyekanaga kuringana na uria mukuaniriirie nake kidingi mena ithe akiria kana atiriri ndege yahituka ndege igana atia igatege kare karoneka ge kanini akimwira riu ri ningakuonia kiroka kimwe akimurehe na kiaro giki ndege muona ndege ri igana atia ndege koguo yonekaga nini ikuria iguru ithi nene kimura kiuria kira wanjuritie kia Ngai uria igana akoragwo ekunene wi nake umutari nake no wetikira muoko kanire na Ngai ni urionaga mawiko mariekaga koguo uri muonaga Ngai munene koguo mwaka uyu turiri utwambiriria ri mundu wothe wina bata na kihiko giake ni okokie Ngai munene hakuhi nake
tondu Ngai ucio no hotaga maundu maria utangihota kwira muthuri waku eke ni gukuona wi mutumia ni eragwo ni Ngai na makahoteka maundu maria mutumia muthuri atangihota kwira mutumia wake ni kumwitigira kwanja athuri a thiku ici akibijo maretigira atumia ao hii ni muretigira inyui ona kumunegenia ndungimune no mama no amuna ntuthie kuga twatukirwo ko atia Ngai kaundu kau maundu macio ni makinyagio ni Ngai kundu cio ni ngwira andu atiriri tondu ni njuga tukumuhuriria we Ngai nginya rira mwathani agacoka ati mundu aikarite hakuhi na Ngai nyari onaga uria rimwikagira maundu but ni itua ria mundu ati ni guku ni ngutura kundu cio mundu uria ugutua matua mutumia uria ugutua matua mwaka uyu ni kiria kirangiaga na ngugi na madigucoka gukiromboia ni oka ngamenya muthuri wakwa ni eka atia na ni njiraga atumia tigaga yuguruku gutinda mukiuria mundu ima gutondu riri ona nigetha kuinukire na mathaa macio meri ugwiciria ni kuguo auma gutharirio ni guthario guthuririo kana andu aria othe moima kuu ni guthira mathira mutumia umwe ngirikia muthuri umwe magianaga muno na mutumia na ti andu maheanaga ndeto cia marimu muthuri umwe makagianaga na mutumia wake gutukirwo muthenya umwe akimenya wema ni ndikuonia ayuka akirugamia ngari ya murango-ini akamwira nyina ang'ania toka woe tundu twi haha ana akiumania kuhimuhingura murango mutumia aingiria munirugo na acomoka na ni uria mundu ethambaga ugekira tukuo twa toro wetereire guthie toro atonya athinekanirio na ngari igikanyirwo giteng'era aturumia ngari ululululululu okirabu kiria nyuaga kirogamia unja kimani na ng'ania uma guku tombe turore kana guthirire andu akora andu kuurite atia no ri mutumia uyu ri arageria kuria Ngai ndo ang'ania ni kwa ndwara na ngui ya toro ndenda gukuonia kuria nyumaga inegena ndu gucoka kunegena magitonya ndu ni ngukuhura magitonya matonya ikara thekero etia kiria nyuaga riu ithe ndu na ni ararira no maithori ithe wa Ngai wanjiko ehitia kiria nyuaga soda hau na muthuri ndio mucoka magikara aikarite ri mutumia no kuria ona soda ndangikinyua thutha ora kimura atiri njitikiria nyinokia tu ni ndona kuria uma makiuma ega ndu ndaima na bata wa kunyua kwenda kuoni uyu atonya ri magithie matekwaraniria ote borum akamuriga nyina ang'ania ni wona ndikoragwo njukite guku ni andu guthira aguikara nao kana kunyenderia utie tukora andu mayurite kirabu guo ni wona othe wakora makenete ni ngeima gukena kiunjuke kuri we nawe ndoka no guthimbiria magego ni ndakwira ukuma umuthi igigatonya nyumba ino ngoro i muthimbu ugetikia ngoima guku na ithanduku ngaikarage ku ni itana kuonia ni kuri rumu cia guikara andu ba decide gukena bwako uyu andu ni ma decide gukena ni undu wa gikeno ge na hindi ria ukenete ni vaita yaku tondu hindi ukenete ri ona wikaraga i muthaka nona ona kiria kiratuma athuri angi wone magithie ri na atumia angi ri tari muthuri okire haha na t-shirt arageria kuigwa wega ni mutumia ndangitikira akoima na makobokobo iratu ni ekuhuriirwo rangi no ni arenda kumurikia mutumia uriku riu hau akinyaga in fact ino tondu gukiigua tugikiaria ri kanjiria kuririkana ka boyfriend gatene gagikagira wega wetariga haha tumbo giake tumbo igano ona coke ndarari aking'urutaga ona ti mundu ina njira njega ikarania iyo mundu no uri ungi akoni mutumia ri withondeke wega tiga gwithondeka go hindi ri urathie ikaraga warikia kawira gaku ri ona njiraga andu atiriri kai ciana ciaku kari cio ciendaga kuona i mucongi nduikagira tiga ikagira makuati maria mataruku gwaku mucie ati tondu Sunday best ari ugathie kuonia niyo wao nduikagire tukuo twego na wi gwaku mundu uri ukona gucera ona akoni gukurithagia aragukora wiki nginyaga kuria ko guthia kundu nyina yake nini njitagwo nyina yake ni na kuria gwitu nyina yake ni handu guthiaga niki urakiona kai mutheru asa nyumoko ciana ciaku ikoima cukuru igakora muthuri agoka mundu wakwa no mwiku atia no andu angi mecong'irie the first day maingirie nyumba iriku riu uria muthuri ekumuonaga uria mutumia ekumuonaga kakanda goka goguo gekega kena kiri uguo aroka hani riu ndungimenya ni muthuri aina gani andu aya reke ituheane appetite ya guturania reke ituheane itisa no turi ungeigirwo irio njongi haha uri ugiciragia iciri thirari riu niguo tureka na micii tiki ona kanyumba ni gathondekwo wega ni guthondekwo tuindo twega twa kurira
twana nĩ tũigwo twĩ tũtheru ciana ingĩ ciũkaga gũtũnga ithe imire ikinyĩte ha no wĩna thaa cia kuoya mwana ta ũcio na kwa ndari nĩguo kwĩna kana gathaka Gũkũhe mweke uge ũhoro gũkũhe mweke ũhoro rĩrĩa kangũrikania atĩ we ũratĩrora reke nyambe hingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngũkwĩrĩire gĩa ciringi 300 nĩ ngũkũnengera na ngũhe mũndũ woire thimũ yake athi kwĩ mpesa athi gwa paybill andĩka 8254 account mwekĩra kameme kĩra okay niwe ngwenda kũhe chamu tũnengere mũhote tũmũnengere mbeca ciake nĩgetha aikare enacio. Purity Waithĩrĩro wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega. Happy New Year. Happy New Year too. Ndagwĩta na ihenya ĩ. Tondũ na tũbeca twaku ndanengerwo kuma kwa Dumu na Roto nĩ tondũ wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Wow. Ndaheo ciringi 300. Na ngwĩre congratulations. Thank you. Kawĩ toro? Asa. Congratulations, mbeca nĩ ciaku. Thank you. No gena ndigitumire ndeterera nyone kana nĩngũgĩcinda nĩ ũndũ ũrangeragia. Ihinda rĩaku nĩ rĩakinya. Ihinda rĩa Ngai nĩma. Thank you, congratulations. Thank you. Asante sana, thank you Sitagwo Purity Waithĩrĩro nake niwe mũhotani wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Dr. Bathahi mũndũ agenda gũkuona angĩkuona na njĩra ihana atĩa? Niĩ nĩ ngoragwo YouTube ndĩ Batha Gaitho, nĩ ngoragwo Facebook Dr. Batha Gaitho official na nĩ ũgũkinyona kũndũ kũingĩ nĩ ndĩ wabici Rũirũ, nĩ ndĩ namba cia thimũ no ndiciheane icio nĩ heanĩte mũno haha, nĩ 0722 297 142 0722 297 142. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũthenya-inĩ no ũnjage tondũ ndĩ maũndũ-inĩ no nĩ ndĩ kamwanya ndahingũrire kiuga Ngai tondũ wahe mũthenya mũgima wa kũruta wĩra wakwa rĩ ndeithia heanage ithaa rĩmwe kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukaria na andũ ana atano hau tugacokania thayũ mũndũ ũkũigua ndekũhota gũka wabici nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ũndũ ũcio ũguo nĩguo nyonagwo na nĩ ngũkĩra andũ atĩrĩrĩ ngũmũcokerera ndanamwĩra haha maita maingĩ handũ haha ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ toro thaa ici twĩ haha nĩgetha tũke tũmũhe kiugo kĩmwe tu kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ muoyo. Tigagai nama gũtuĩka atĩ nĩ ta gũka tũgũkĩte gũtereta. He matereta meo meragwo mathuri na atumia akũrũ timo tũrehaga haha tũrehaga kiugo o kĩmwe tu o kĩmwe tu gĩthi gĩtũme gĩkũgarũrĩre mũtũrĩre nĩgetha wagagĩre rĩ ona ithuĩ nĩ ũrĩ tũheaga gĩtũmi tũgĩthiĩ kwa Ngai kũhoya maũndũ maitũ rĩ tuka Ngai ndeithia tondũ nĩ hũragĩrwo nĩ athuri angĩ makenete mũno woi niĩ gwakwa nĩ gũthira kũrathiraga kiugo kĩrĩa watwĩrire hana kana ĩrĩa ndakũhũrĩire thimũ maũndũ marĩa twaririe nĩ mateithirie mũciĩ wakwa na niĩ ngĩthiĩ kwĩ Ngai kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ makwa rĩ ngamũririkanagia atĩrĩrĩ Ngai ririkano na mũciĩ wa ng'ania nĩ ũrekire atĩa nĩ ũragĩrire kana nĩ ũracokire thayũ ndahũthĩra ciugo iria wahete. Ũguo oro na ithuĩ no tugaga atĩrĩrĩ no mũtũhete platform njega ĩno ya gũtũmaga ona ithuĩ tũrutĩre Ngai wĩra na njĩra njararie tondũ kũrĩa nyuma kanitha rĩ ngorire andũ arĩa me kũu no handũ haha nĩ tũracemania na andũ aingĩ mũno. Kũndũ ũcio tuge ona station ĩno Ngai atũrĩa mĩrathimĩte na inyuĩ mũtũre na thayũ nĩgetha andũ arĩa othe marĩũkaga haha rĩ o mũndũ angĩhura kiugo kĩmwe gĩkoywo rĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgũikarĩka na nĩ tũkũgĩa na mahinda mega ma kuga atĩrĩrĩ twĩ bũrũri mwega twĩna neighbors ega community nĩ njega nĩ tondũ nĩ tũratwarana wega. No ndeto icio cia andũ o waikaranga ũyũ nĩ eyũraga ũyũ nĩ oragwo ũrĩa nĩ ora ciana nĩ cianyua bangi ti bũrũri tũngĩĩganĩra ona ti bũrũri tũngĩtheremia makanitha tondũ ũragĩkora atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa marokaga kanitha no maingĩrwo nĩ iũndũ ici rĩ no maingĩrwo nĩ mathĩna maya rĩ kanitha nĩ kwaga strength na kanitha nĩguo mwĩrĩ wa Kristo. Koguo mwĩrĩ wa Kristo ũngĩgurara rĩ ithuĩ arĩa aigire moko-inĩ maitũ kanitha wake nĩgetha tũũrore rĩ no twage kĩrũgamo kĩega gĩa kwĩgocaga na gũtũria mwĩrĩ wa Kristo. Thank you. Mbere ya Bishop ugĩte horo no ĩno ngwenda kũnengera hihi ũtwĩre hihi tũkũhota kwĩrũhia ihiko citũ atĩa mwaka wa 2024. Mbere nĩ wega andũ maririkane atĩ gũtirĩ mũndũ perfect. Tondũ ũngĩ-conclude mũtumia waku nĩ mũũru gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũgũteithia naguo na tũkwĩre ũmũtware out kana ũmũgũrĩre nguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ waka. Nĩ wega kũmenya every man nĩ akoragwo na mwena wake mwega na mwena wake ũrĩa wiki. Mũtumia wothe nĩ akoragwo na mwena mwega na mwena ũrĩa wiki. Tiga gũconcentrate na mwena wake ũrĩa wĩna ũpungufu.
rora muno mwena wake uria mwega tondu tariu andu mekaga uguo ukarora mutumia wene ukauga uria kai uria ni ateithikire agire mutumia mwega nake akarora waku uria ndakenaga mundu arutire kuria riu nuona riu we urarora kwene nake gwaku niko kurarorwo kiria kiratuma guthii uguo ni tondu riri we ukirora kwene urarora mwena uria the perfect part of the woman na we ukirora mundu rume uyu urarora mwena uria mwega no mundu wothe ni mundu ena mwena weak na mwena strong kiria ingira andu nigetha uhiki wao tuike renewed tiga kurora muno mwena ucio wina kasoro mwena ucio tari na hinya appreciate maundu maria mega tariu atumia amwe moka makanjira uhoro wa muthuri akarekire na kuga keo katari ngoma biu iyo ni ngoma ngamuria atiriri irio ni mukoragwo na thina mwena ucio na nguo ri nie ngiuga ithe wa Maina ri kau rona nie ni ndirageria kumuonia ithe wa Maina ri nake ni provider no mwena uyu ungi ni pua na kuri andu maciaritwo na mataciarirwo na njira njega muno tondu nyina ni kwihiehirie nigetha maciarwo riu ukwenda meke atia ona o enyewe ni mehia urora mundu mwinake ara no arathekio ngi akimwiraga we waku na thimu yaku number 07 riu no ngikirora na kuria umire ri ni uku understand ndahikirie kiumbani na mundu ari kuhikio ni kiumbani no nginya wiharirie gukiumbirwo andu Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka nĩngenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ families nĩ itihanĩtie mũno tondũ nĩ wiki yothe ndangĩka story families nĩ itihanĩtie mũno nĩ tũkaga ũhoro wĩgiĩ unfaithfulness thĩinĩ wa kĩhiko na maũndũ macio mothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe mweke mwaka